nene ya muturire obitha umwe wa borithi guikio ngono akioya mahaki kuria Mukuyu Murang'a na kieha thutha wa mwanake umwe gwitheca na kahiu na kwiyuraga mwena wa Kigio Gatanga. Cyrus was a people's person. He loved everybody. For many years, my house was filled with friends, political friends, business partners. It was not uncommon for people to come in and ask, is this a restaurant? Boria thirikari kugera commission ya migunda itikire kuya makinya igerie kugitira tondu andu aria maratunyu migunda eno ni andu matari na hinya wa gwitetera matangihota gukinya oficio nene. Ciana citu ni tuthomithie tugathomithia na thina muingi muno mawira gutire riu mwana ucio ake agira bata akora na ageire maundu mine mara matari na bata koguo thirikari itumenyerere ciana citu ciehere micii nigetha tutie guthika ciana handu ha tuthike. Hiyo bustani imebaki peke yake kama bustani ya watu ya kwenda kupumzika. Sisi tutasimama na haki ya watu. Hatutaki kuona mtu amejenga chochote pale kwenye bustani ya kanda. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ugeni methaini itu ya mohoro ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 7. Fidelis Wang'ang'a gicunjĩ kia 29 harĩ igana kia a Kenya maugite mwaka uyu wa 2025 ndurari mwega na ni kuringana na uthuthuria uria urekereirio ni gikundi kia utwiria kia Infotrack ukionania no gicunjĩ gia 14 harĩ igana kirauga mwaka warari mwega. Aria mahungitwo maugite ungumania niguo rehete ngarama nene ya muturire ari gicunjĩ kia 31 harĩ igana, gicunjĩ kingi kia 26 harĩ igana gikuruhania ngarama eno na murigo munene wa magoti. Rĩrĩ gicunjĩ gia 16 harĩ igana kia a Kenya makuruhanĩtie thogora wa igũrũ wa muturire na mitaratara mĩũru ya thirikari. Mwandĩki witũ Jathani Kamau agĩithĩrania ici. Kuringana riboti ya uthuthuria wa Infotrack gicunjĩ kia 31 harĩ igana maguta ya ungumania thirikari niguo ucũngĩrĩire thogora wa muturire na indo kwambatĩra. Na gicunjĩ kia 26 maugĩte magoti marĩa thirikari igathĩkĩire mũingĩ wa bũrũri niguo ũtũmĩte muturire kũritũha. Gũkũ gicunjĩ gia 16 maugĩte thogora wa indo wambatĩrĩte kuma na mĩtaratara ya thirikari ĩrĩa igathĩkĩte. Ũyũ nĩ Jovin Wanyingo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya uthuthuria ya Infotrack. From our analysis, we can see that most of these things are domestic. They're domestic, associated with government policies, because there are things to do with corruption, mentioned by 31%, taxes, and of course government policies. So they revolve around government involvement. Of course, only 13% attributed this hardship to global factors such as fuel prices and of course supply chain. Uthuthuria ũcio ningĩ nĩ wonanĩtie gĩcunjĩ kia 26 harĩ igana kia mĩciĩ mĩingĩ ĩraka ya wagi wa mawĩra, nakĩo gĩcunjĩ kia 25 harĩ igana thogora wa igũrũ wa irio, nakĩo gĩcunjĩ kia 17 harĩ igana marathĩnio nĩ bithi ya ciana cukuru. Ũhoro wĩgiĩ mwaka ũyũ ũrathira wa 2025, gĩcunjĩ kia 40 harĩ igana marutĩte maoni ngũrani, gĩcunjĩ kia 29 harĩ igana marauga ndũrarĩ mwaka mwega, gũkũ gĩcunjĩ kia 5 harĩ igana marauga ũrarĩ mwaka mwega makĩria kĩwonjoria. So if you check across, there are a lot of negativity across regions and of course across the country, where only 5% describe this year as an excellent year. No kĩoro gĩcunjĩ kia 49 harĩ igana marauga mwaka ũkĩte wa 2026 wakorwo rĩ mũritũ kĩwonjoria mũno kuma na gĩthomo kĩa arutwo a grade ya 10, gũkũ gĩcunjĩ kia 35 harĩ igana marauga wahota gũgakorwo rĩ mwaka mwega. Of course, 49%, nearly half of those that we spoke to, attribute it to economy will worsen. So they're saying that it will be a tough year economic wise. Nakĩo gĩkuũ kĩa Raila Odinga na mĩrũrũngano na kũragwo kwa mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z mwaka ũyũ nĩ maũndũ marĩa manene andũ magwetete marahianĩkire mwaka ũyũ. The key thing that our poll recorded was the death of Right Honorable Raila Odinga. That was seen as a significant event for the year, and of course a 12% also still attributed to the Gen Z's protest. Remember, they celebrated 1 year, June 25th this year, and of course still we had a lot of deaths still associated with that commemoration. Gary Fatarainor FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Igogona ria mathiko ma uria wari mubunge wa gicigo kia Lugari Cyrus Jirongo ni hindi rirathie na mbere muciini gwake itũra-inĩ ria Lumakanda thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega. Na makiri ma a Kenya ni meyumĩrĩtie gucakaya muteti ũyũ wa tene
uria wakwire kurumirira mutino wa barabara mwena wa Naivasha. Hamwe na aria mekinyitie ni mutongoria wa kana wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uyu ni umwe wa atumia a Jirongo, Lanoi Jirongo akimushakaya. So as his spouses, we are very, very grateful to have shared our life with him. To his siblings, Cyrus looked at them like his children. He took over their responsibilities. He educated their children and even took them abroad. And he even settled some of them. He loved them dearly, and I know they treasure. Even the nephews, the nieces that he took to school, I know they feel the impact today. Cyrus was a people's person. He loved everybody. For many years, my house was filled with friends, political friends, business partners. Every lunchtime, that views and think that house is a restaurant. It was not uncommon for people to come in and ask, is this a restaurant? Tuthie kaunti-ini ya Murang'a na ofitha umwe wa traffic kuma ceceni-ini ya borithi ya Murang'a na ikirio ngono ni maofitha kamiti ya kuhurana na ungumania EACC thutha wa kumuhofaniria akioya mahaki kuma kuri matereba a ngari mwena wa Mukuyu barabara-ini ya kuma Murang'a gutwikania maragwa na guthie mwena wa Keno. Aria meoneire gicanjama giki maugite maofitha ya mauma eri no umwe ahota gwithara riria mahofanirio ni maofitha acio a EACC. Mongereire kuga maofitha ya makoretwo makihanda twarithia andu thita iceru cia kumakunyira ugwati ungiyumiria. Nie ndi muikari wa Murang'a uku itura-ini ria Mukuyu na haha bara-ini ya kuingira Kambirwa hena handu thigari irugamaga cia traffic menyerete kurugama hau koya mbeca. Andu a corruption moka na ngari yao no mahota kunyita umwe ahota gwithara muthigari wa guku Murang'a. Mundurume ahota kuoyo no ucio ungi auma madam na ahota gutharwo ni andu a nduthi na eherio hau. Atharo ni mundu wa nduthi aria maikara makimaroragira. Borithi ya traffic makomaiyite andu a nduthi a kumarorera andu a EACC na ucio umwe utananyitwo ni ahota gutharwo ni mundu umwe wa nduthi aria makimarorera na atharo arorete mwena wa Kambirwa no umwe ni akihota kunyitwo atanahota gutharwo. Na maofitha ya EACC makoretwo magitabania mugururi wa kwitana na guikia ngono na maofitha traffic aria moyaga mahaki barabara-ini cia guku bururi-ini. Ndeto ino ikinyitwo mbaru ni matereba na muingi. Na itukuya maigano ni misara tondu riu ona ithuno matuthumburaga eni matwitagia chwa ni matwitagia 50 ko skudi ya kiroko na waini matwitia 50 iyo na ithuno no matuthumburaga tukuga mefite maigano ni mbia cio cia musara wao. Undu ucio ni ndiona wi mwega kuringana na ikinya riu makinyite ukora andu aya tondu o hindi no nginya mutige mbeca o muthenya rucini na hwaini ingiuga undu ucio mutugo ucio ungihota kuninwo at least barabara ona no ciagagirire hanini na ringi mitino ringi thire tondu andu eri ni makuire hau mutino-ini wa barabara uria uhanikire itura-ini ria Ndi Kibwezi barabara-ini ya Mombasa guka guku mucii wa Nairobi na ni mutino kuruhanirie rori muthemba wa kanta na rori ingi iria iguthanire kiongo gwa kiongo miri yao ni thamirio mochari-ini ya Voi riri matereba mathingatitwo gukorwo na ubaciriri munene makiria hindi ino ya mambura ma thiguku. Tuthie Murang'a o ringi na ikari itura ria Kigio Gatanga maratungirwo ni kimako thutha wa mwanake umwe gukorwo akuite na njira ya gwitheca kahiu ka ngoro nyumba-ini yake. Kurerekana Steven Kamau akoretwo na thina wa kimeciria kuma riria arikirie mathomo make ma secondary na akihituka indi akiaga guthii na mbere na mathomo. Ona nyina wa Kamau ni erega gukorwo na thina wa meciria uria wakuruhanirio na ngero ya gucina nyumba. Kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira na ici cia kiha. Geta Stephen Kamau we aigirite nyumba agetheca na gutiri mundu umunire na kahiu kana ki. Aria mareyoneire marauga mwanake uyu wa miaka ya gitagati-ini aronekire ria muico miaraho ya ira akiingira kanyumba-ini gake na riria muru wa nyina arathire kuoya nyundo ya kuruta wira nyumba-ini iyo riria aramukorire yuragite na njira ya gwithecanga kahiu ka muico gakiregera ngoro-ini. Na ndiki mwana tutaramenya kiranyititwo ni meciria mahana atia tondu
kirokire kianjiriirie kuruta nguo tutiramenya ni atia kurathire riu twageria guteithiriria mwana ucio ri turona ni atuika tu extend tondu we ona tumiario turi ararangagia ri ukaigua ti tumiario twa umu Munyui Mburu ni weithe wa Kamau ndita mucii no twende tuteithiririe munene wa mathiko ona maundu mangi haha gugituika kuma riria arikirie mathomo ma form 4 na akihituka wega indi akiaga kuingira university kana college-ini akoretwo na thina wa kimeciria rimwe na rimwe agithiururuka guku tauni-ini cia Kigio ena thina ucio wa kimeciria Already soge riu ciana citu ni tuthomithia na thina muingi muno mawira gutire riu mwana ucio akeyagira bata akora na ageire maundu mine mara matari na bata tondu ri mwana ni arigirwo koguo thirikari itumenyerere ciana citu ciehere micii nigetha tutie guthika ciana handu hacu tuthike ni uhoro utigite family yo hamwe na andu aitura na itua inene na ningi gukigia na kiriga kia mitangiko ya family no amu ningi mwaka-ini uyu nyina wa Kamau ni erikanire gucina mwana wake munini ona gutuika ni acokire kurekererio thutha wa kuonekana thina wa kimeciria kuri mwana ucio arigitirwo na riu akihona no huthiri wa njohi ngananie na dawa cia kurebia ugicukirwo guku Kigio itagwo gicimurure matirahikania tondu maremirwo ni hikania mekuhikania ithu turamaheirio tukumahera kana nao matingihikania ndahoya mbeu njithi onerwo wira nigetha mahote guthie o mundu athie akemathire nigetha atige guthie kunyua nyamu icio tondu wona anyua nyamu icio aranyua ni undu wa thina handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma Kigio Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira tuthie kaunti-ini ya Narok na atongoria tauni-ini ya Narok ni makomithitie kiria maugite ni witahiri wa kiharo kia muingi gia Konyo matongoretio ni MCA Douglas Masikonde maugite waki uria urambiriirie kiharo-ini kiu mugaru na watho riu ni urikitie kurugamio akiuga ndekwirorera indo cia muingi igitahirwo mwandiki witu mwena ucio wa Narok Wanyoike wa Mbogua ni aratariria makiaria mari kiharo-ini gia Konyo Serero Magui uri ni muhuraniri wa ihoto cia muingi kaunti-ini ya Narok ni uritie riu waikaria kaunti ya Narok matigakorwo na wagagu kuona uria uranjitie gwaka ni arugamitie na matigwitikira waki uyu uthie na mbere ringi. Ningependa kuambia watu wa Narok, wananchi wanyenyekevu wa Narok ya kwamba tuwe watulivu. Sisi kama watetezi wa haki za binadamu lazima tuwatetee na tuweze kubali zile spaces ambazo ni za kupumzika, zile bustani tunasema ya kwamba hatuwezi kubali yanyakuliwe na watu wenye pesa ama mtu yoyote, mtu aliye uongozini, hatuwezi kubali. Akiuga haha noho hatigitwo kaunti-ini ya Narok andu magihuruka kuona kuria kungi andu ni mehiukiirie. Hiyo bustani imebaki peke yake kama bustani ya watu ya kwenda kupumzika. Sisi tutasimama na haki ya watu. Hivyo jana tumesimamisha na tunasema ya kwamba hatutaki kuona mtu wamejenga chochote pale kwenye bustani ya Kanda. MCA wa wadi ya town ya Narok Douglas Masikonde akiuga matine na thina na uria urakaga kuona ni kuhenio henetio idike haro giki gia Konyo ni kia muingi. Sitaki maneno mingi na mwenye anajenga hapa kwa sababu ninajua pia yeye si wazimu wakuje kuanza tu vitu kama hiyo, lakini mzuri anajua private plan. Mimi nimeweza kufika hapa. Kitu ya kwanza, sisi tunajua eneo hii ni eneo ambaye imetengwa kama ya community reserve. It's a garden, it's a park for community. Na kama mnaona ilikuwa imeanza kutayarishwa ili ikuwe ni mahali ya watu kupumzikia katika town yetu. So nimepata there is a private developer ako hapa anaanza kuweka ujenzi kwa njia ambayo haifai. Akiuga gwathi atia weta MCA ndegwitikira indo cia muingi kwiyoerwo ni andu kiumbe. Na tulisema it was on 27 it was an end of an era kwa wale viongozi wamekuwa wakipora rasilimali za wananchi. Amen. Mtu anaitwa Douglas sio mtu wa kuita kando. Ili tuhakikishe kwa hii miaka miwili rasilimali za wananchi ziko safe. Tuko pamoja? Yes. Giripotera mucio wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok ritwa riakwa no Wanyoike wa Mbogua. Na muthia ciiko cia wici wa migunda ni ikoretwo ikioneka matũra-inĩ mamwe ma kaunti ya Nyandarua kuria etahiri matunyukithagia andu aria magairwo ithaka ni thirikari me mathikuota. Na nĩ ciĩko ikoretwo igĩkũmithio nginyagia nĩ atongoria makiuga itanga imwe ona nĩ rĩkĩtie gũkanjĩrwo taito cia Google. Patrice Simbili agĩtũtirihira na riboti ĩno. Makĩrutwo na makĩingata nĩ ũndũ na kĩrĩo kĩnene President William Ruto oigĩrĩre ũhoro ũyũ. Kĩrĩro na gũkaya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa
meyumagiria mahinda kwa mahinda matũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩrĩa andũ amwe meyumiria na title deeds cia ngungo makĩonekana kũmahamũrithia aikari ona thengia wa gũkorwo mahetwo mĩgũnda ĩno nĩ thirikari. Icera-inĩ rĩakwa matũra-inĩ mwanya mwanya icigo-inĩ cia ũmbunge cia Olkalao, Kipipiri, Daragwa, Oljororok na Kinangop, thĩna ũyũ wa ũhami na ũici wa mĩgũnda ndũgũthiraga watĩra kũrĩa aikari na arĩa maheirwo mĩgũnda ĩno nĩ thirikari me mathikuota makĩria ma mĩaka 50 mĩhĩtũku mathiĩte na mbere gũkaithio nĩ imwe cia itang'a iria cikoretwo cikĩyumĩria na title deeds citaramenyekana kũrĩa ciumĩte na ũndũ ũrĩa ningĩ ũcũngĩrĩire atongoria nao kwĩyumĩria na gũkũmithia ũici ũyũ na makĩũria thirikari kũingĩrĩra. Ũyũ nĩ mũjumbe wa wodi ya Kaimbaga na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Elijah Mwangi Nyaga. Koretwo tũkĩrũana na andũ aingĩ makoretwo makĩiya mĩgũnda gũkũ ona gweta ito ithatũ ikanjĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ rĩa Nyandarua rĩrĩ rĩkarau. Mona mũgũnda waku ndwarĩhĩire ti mũreku kũrĩhĩra magathiĩ makarĩha Nairobi marĩkia kũrĩha Nairobi magoka na taiti. Ithuĩ nĩ twaraga na county commissioner wa Nyandarua nĩ wega amenyo. Rĩu ona thengia wa thĩna ũyũ wa ũhahami wa mĩgũnda aikari aya mathiragĩra gũtunywo mĩgũnda yao nĩ kwaga ũhoti gũkũ ciũria nyingĩ cikĩyumĩria. No ũyũ ũcabithagia na kũheana title deeds ici na thirikari nĩkĩ ĩtakinyũkagia ikinya irio rĩa kĩwatho igũrũ wa andũ taya. Tagwo Macharia Mũkua na ithuĩ tahũranĩria igoto cia mũingĩ gũkũ Nyandarua ũria thirikari kũgera commission ya mĩgũnda ĩtĩkĩre kuoya makinya ĩgerie kũgitĩra tondũ andũ arĩa maratunywo mĩgũnda ĩno nĩ andũ matarĩ na hinya wa gwĩtetera matangĩhota gũkinya obici nene na arĩa twacagũrire itĩ cia ũtongoria mariganĩirwo nĩ ũhoro wa andũ aitũ na gĩtĩo kĩnene mũno thirikari ĩingĩrĩre ĩtatue mathĩna maya. Ngĩripota Inoro FM na ngĩmwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wa irathimo njĩtagwo Patrice Simbili. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ujuguna Okarwebo Muraika uria werire Maria ni agaciara kana etagwo atia? Etagwo Muraika Danieli. Danieli ndari Muraika ucio etagwo Angel Gabriel. Oneho na riu nikio thutha wa kwirwo ati ni agaciara kana mambura ma gukungwira guciarwo kwa Jesu nimo mane makinyite. Riu ni turikitie kuingira mambura-ini ma Christmas na hatikire no ndungi no ndia na mahoya. Oneho na nikio tabarira ya shua turakwendera a Merry Christmas and a Happy New Year. Ujuguna one Jesu aciarĩirwo itũra rĩrĩkũ? Ogodi kuhetia ri ni ria Somalia. We thiĩ ndũngĩteithĩka. Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani.
ciuthi no igukubire meciria thaka na wigirĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. Kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash. Ikara naniĩ Kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Yohana Rwaongi ye maithori Rukareke njeterere muno Ui rukareke njeterere muno Gĩtũmi kĩa nyende kuona
gũtũũra na gatha kamwe ingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno Yohana rua ũthengerie gĩconoko ũkanarua ũngirie maithori na karĩria mũtũũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno Baba ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno Yohana rua ũthengerie gĩconoko ũkanarua ũngirie maithori Baba ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno Oye, sucio tumwitaga mundu gwitwo Magi N rwimbo rwitagwo ndukareke njeterere muno na niona nikio ngukuhoera na noguo nguria Ngai na rikorwo mwathani wa reka tutigagieterere muno 2025 aingi itu nitweterera muno aingi itu nitwamirikia turi ona mwihoko maundu ni mekwagira aingi itu nitwarikia 2025 o twetereire irathimo mwathani tweciragia na ikuhinga na itina hinga tutingimenya gitumi ni kiriku no gitumi niwe mwathani we nowe tu ui nari korwo twaga gweterera muno 2026 nari korwo Jehova woko hingie uria watwiriire kiria hikiritwo nginya ni nyamu cietagwo tutambi na indo iria ingi na iria ithukagia ciothe maundu twaneka twihokete ati ni megukorwo me maundu mega tugakora tweka maundu macio maga gukinyana na ariko Ngai ni ugutuigua riu ni rihoya riria turarikia nario 2025 na arikorwo Ngai warega tu kana wetikira tu twage gweterera muno 2026 na arikorwo ciakinyanira na ariko kiria kiarirwo ni ndahi gikirio ni ngigi na indo iria ingi giatucokerera maita igana kwa igana 2026 how are you ni ndaingira riu ni official riu ni kurikiria na ni thengio muno ni gwitikira guikara mitambo-ini ya Inoro FM ni njitagwo General Shohi wa the Faith na karibu sana reke gikunyitia ogeni nigetha tutwarithanie wega riu tuingira ogwo riu waigua ni twaingira riu githemba kiu ni gutwarithania nawe ogwo nginya riria urikigwa ni cihanda thaa cigana thaa 10 ndirito hane mundu gwitwo Joy wa Macharia kuingira na hatiri undu tanganja twatigio muthenya ucio o rucio peke yake tukorwo tukirikia mwaka wa 2025 na ni maundu maingi muno maria turekire maria turageririe maria matanaingirana maundu marari maingi muno 2025 no ringi mamwe ni maraingiranire mangi matinaingirana mothe tucokagiria Ngai ngatho na tukamwira thengio Ngai ni twendete na ni utuiguaga na nduri watutiga wewe unapenda sisi kabisa na no gututwarithia nginya 2026 no twehokera mwaka ucio ikana atia riu karibu sana reke ngunyiti ogeni ni njui we gutinda oro wega Ngai ni agwikite oro wega na ni njui na maundu maku ni mega karibu sana uyu ni mucio wa Tugi na Otana guku ni kwa Inoro ceceni hakuhi nawe na nima ni wega ngakwira ogwo nigetha nawe ukaigua ni waigua you part of us ukoretwo we na ithu ihinda inene muno ntukwendete na nikio tukuhoyagira na tukera Ngai rathimaga muthikiririo uyu tuthikagiriria uga haleluya haleluya good riu ri hatiri undu ungi ni tugukorwo tukiamukira kiugo kia muthenya wa umuthi na tukihoerwo ni ndungata ya Ngai Reverend David Mwangi ni egukorwo agituhoera oro riu na tuhe kiugo koguo ndendo thagathage ngoro yaku na ni njui ngoro yaku ni njega ni horerete na thayu na ni njui Ngai ni egututeithia na ni egutwika wega karibu sana ndakunyita ogeni ndina muhoko maundu maku ni mega ni urarikiriria mwaka wega angikorwo hihi we ringi wi thibitari ringi wina msiba kuri aria maracakaya Ngai ni atumiririe Ngai ni atuhe hinya Ngai ni atuhe thayu Ngai ni atumiririe na atutware ogwo kahora na hatiri ati undu ungi ni tondu Ngai ni eguthie agitwikaga wega mwanyita
Ngai nowe guthia gitutwarithagia o kahora tondu etagwo Ngai hindi ciothe sawa sawa. Bata no kumwihoka na kumenya ati njira na kumenya ati ona tweterera ndagatuconorithia sawa sawa. Karibu sana 22989 jariria tu tafadhali reke menye urarikiriria mwaka namna gani. Jariria kuria kwa 22989 jariria kuria kwa Inoro FM Facebook fan page kana kuria kwa @InoroKE kuwothe ungiingira nginya kuria YouTube kuria kwa Inoro FM kuwothe twi live kogwo ingia ndani tutwarithanie wega turikie mwaka wega tukirore mamwe maria marekekire 2025 na maria tugubatara gukorwo tugitiga mwaka uyu no mbere tukwamba kwamukira kiugo kuma kwi ndungata ya Ngai kogwo ikaroro hau thaa 7 hena ndagika 30. Karibu sana. Ndĩraikarĩte thĩ o handũ ngĩtarania, ndĩraigua roho-inĩ wakwa ngĩthĩnĩka, na ndeciria ũrokoni ũtũũro wakwa, ndĩrona nĩbataire kwĩrĩo Ngai. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩwĩcokerire mũno. Nĩngeragia mũno ũtũũro-inĩ ũyũ, ona ngerutanĩria ũtungata-inĩ. Nĩnjĩraga andũ ũhoro wa ũtugi waku, no harĩ na ũndũ ndindĩkanaga naguo. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩwĩcokerire mũno. Ndakuhĩrĩria irathimo, ona ngona ida nĩkinyugĩkanie, ao rĩrĩ ndeharĩria kwĩgwatĩra, ũndũ goko gathararĩria irathimo. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩwĩcokerire mũno. Tirĩa mbere na tirĩa kerĩ ndanona, ũhingũrĩire mĩeke ona mĩnyaka, no hena ũndũ haraũkagoka ngũtha, muoroto wakwa wothe ũkaringaiga. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩwĩcokerire mũno. Gĩcoka gĩaku nĩ kĩrĩ na ũhoti, guoko gwaku Jehova nĩ kũrĩ hinya. Kũu igũrũ mũno nĩ ũgathagĩrĩrio, tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩwĩcokerire mũno. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩwĩcokerire mũno.
Oh yes, rwimbo rwinetwo ni Reverend etagwo Evangelist Bernard Gatuthu, rwimbo rwitagwo kinyia muico, na ngioi ni rurathimaga ngoro cia andu aingi, na rwatukinyiria wega riu thaa 7:35 tukorwo tukiamukira kiugo kuma kwi ndungata ya Ngai. Mutungatiri mwathani agocwo. Ngai akumie muno muno Njohi kwerwo atia. Ndi kwega biu uri okuo. Ndi kwega muno Jesu ni mwathani. Amen, amen. Ngenete muno riu twatigia thiku imwe tu thaathita cio tiko turuge mwaka mweru. Ni mano rucio na ni njui no uragitarira matuka mwaka ukorwo uri gukiinikirira. Ucio ni horo wa ma. Karibu sana. Thank you so much. Nigetha ugituhe kiugo kiria Jehova guteithitie. Oguo niguo gwika. Na nigetha tugithie oro wega. Thank you so much. Ndikwenda kuijia muthikiria wa miaraho. Niguo. Na ngiuga njitagwo Reverend Mwangi. Yes. Na ngihunjagia na kanitha witagwo Christian Foundation kana CFF. Niguo. O haria tukore tukira andu rifaro hau niho na kwanza twina kesha rucio. Aha. No ngabiripishe muthikiria witu nigetha tuke tweterere mwaka mweru. Niguo. One season njeru mundu gwitwo Njohi. Niguo nima. Ngai ni atuhaririirie muno kuhota kwamukira mwaka ucio tondu Ngai ni atumite tukinya haha. Niguo. Ningwenda kuhoya na muthikiria tondu ndagitamburukia. Karibu karibu. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagukumia tondu wa tha ciaku ni undu wa miaraho ino watuhe watuma tuke mitambo-ini no mihurani Ngai witu. Thengi ni tondu wa ciugo ciaku iria ciandikikite cia gututara, cia gutuonia njira, cia gutuhigia Mwathani. Thengi ni tondu wa ndumiriri yaku kana kiukire uheanite umuthi ndagika icio ni Ngai. Athima muthikiria witu hote kumenya na hote gwitwiria na kurora njira iria ciagiriire ni tondu we Ngai mwega na mutheru. Turathime na Njohi tukirugama mwanya-ini ni undu wa goci wa ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na nitwacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Karibu sana. Thank you so much. Yes. Riu ndira kwaria o ndagika nini niguo kana kuyuria kana tuyuria na muthikiriria kihumo gia thina wothe mundu aragerera umete hakiumete ha niguo na kana kihumo giothe kana thina wothe mundu aragerera ri ni haumite so ciagwo niki Njohi undu ne ndiwiciritie muno tondu undu wothe wonaga muturino wa mundu ni uri kihumo kiaguo niguo na kiugo kia Ngai kiugite atiri thiini wa ibuku ria Ayubu tondu mundu wothe ni abati kumenya ithino tondu wa ngora niki ugorete niki niguo murango uyu wahingurwo niki tondu gutiri undu wikikaga hatari gitumi Njohi niguo na mundu wothe uri muhuru wario ni abati gwitwiria tondu angitwiria agie na umenyo ni ahota kuona murango wa kumira niguo Ngai ni arehaga neema ya gutuma mundu umire thina-ini ucio niguo ibuku ria Ayubu rigite atiriri muhari wa 5 muhari 6 kamuhari kamwe tu gya gutuhingura maitho niguo arauga atiriri ni undu ri uruti kuma umaga tiri-ini ati uruti kuma umaga tiri-ini Njohi niguo na thina ti kumera umeraga thi na njira ingi rauga atiriri tondu uruti kuma umaga tiri-ini ri ni kuga wina source yaguo na ti kumera umeraga niguo njokere uga ati ni undu uru ni undu ri uru ti kuma umaga thi tiri-ini na thina ti kumera umeraga thi riu ni ibuku ria Ayubu 5:6 koguo mundu wothe ni abati kurora kaundu gaka ndiragerera kaumite hu source yako niki niguo tondu mundu atwirie uguo ni acoka akona njira tondu kuu ni kuo gucoka magamani na njira na kurora thina haria umite niguo na tondu ihinda ritu ritikorwo ri inene muno haha ri niguo no nyende kugwita maundu maigana na maria nyonete mandikitwo Bible-ini maria source ya mathina maingi na tondu thina Ngai nyaugire ni murionaga thina no ni ndatoririe uguo ni kuga ati thina wothe Njohi mwanadamu ageraga ena njira ya kuhota kuutoria niguo riu ungirora mathina mangi mokaga thiini wa muturire witu na kuri muthikiria witu ri mangi mwanadamu angiaga kuonio thina mundu ucio aturaga ahitagia uguo nie ni njiraga andu thina kaingi ni kothi thina ni kothi thina ikoragwo wi mwarimu na thina wothe ni uri maumirira niguo Ngai ndarikagiria mathina nigetha tutuike gutura thina-ini ucio
no aurehaga cohi nigetha mundu eyurie riu Daudi andikite akauga atiriri muhari-ini wa Psalms 19 ukithoma haria muhari wa 67 mbere itano na thina ni ndahitagia moyo arauga mbere atano na thina ni ahitagia agakiuga atiri no riu uge waku ni ndiumenyagirira andu mundu gitwo cohi maremagwo ni kumenyerera uge wa Ngai tondu matitonyetio thina-ini ria ungihota kumathondeka Ngai ni ahuthagira nduma na utheri guthondeka mwanadamu o thaburi ungithoma 71 cohire iyo 119 ndathoma 67 ungithoma hau kianda arauga atiriri verse 37 71 kuonio thina kuu nyonetio ni kunjagiriire nigetha ndirute mitugo iyo wathanire aragoca Ngai ni undu wa thina uria onete koguo mbere no ukoni anegenaga no thutha wa gwicokera kona haiya githina giki kuge ni kiruru kirarehe ni kirathomithirie ni kirathomithirie riu akirate mbere itano na thina cohi no ngirikana uri kuria wa naine tondu guti mutari wagera hau ri hindi ungikira uririkane ka history handu wagereire handu wahurirwo ni mami wanyu ukona korwo ndiahurirwo riu hau uri cohi ti hongere company ria wari nayo riari njega nake Ngai nĩarekagiria mathina mangĩ nĩ ũndũ wa mĩtugo itũ nĩgetha tũgĩe na ndabu ũguo kũrĩ mathĩna mokaga nĩ tondũ Ngai we mwene atũthondeke tume mahĩtia-inĩ na nĩ gũkĩrĩ thĩna Ngai arekagĩrĩria nĩgetha egocithie naguo he mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Johana ũngĩhothoma Johana 9 hau mũhari wa mbere ũikũrũke ũguo nginya mũhari wa 3 arutwo a Jesũ nĩ mathire ũguo magĩthiĩ na njĩra ũguo makĩona mũndũ waciarĩtwo arĩ mũtumumu mamuona makiruta Jesũ makiuria Jesũ mundu no mwihia no ehirie ne nyina kana ne ithe uguo hau aturutaga ati kuri ndu maitia kuri menyamare ngioka ni ndu wa mithingira twaheirwo ni aciari aitu uguo arutwo acio ni mamenyaga makiuria no ehirie ni aciari kana ni uyu Jesũ akimera bana aya ti aciari mehitie ona ti o wihitie no thina uyu ukite nigetha Ngai egocithie naguo koguo no nyende kwira muthikiria witu ihinda riri ria miaraho githina kiu uragerera kina maumirira ndabati gukua ngoro angikorwo ti kuhitia hititie gwi thina ukaga especially thina ungiona andu ni maraguthekerera cohi andu ni marona ta we tari wo tari no menyo ni no nyende kwira muthikiria ndugakue ngoro thina ucio ni magacoka mone Ngai mwena waku na ni makauga ni ukauga togo mundu ucio gwiria arikia kuonio ni Jesũ tondu ameraga ni andu makoragia atiri ni we kana tiwe tondu already Ngai ni okita kamuruta thina-ini ucio uguo thina rimwe ri ni ukoragwo wi mwega cohi ngiaria maundu maya ndiraria to kuri mundu ringi uragerera ni ararigwo niki uguo thina ucio no utwirie umenya niki ungiwaga biũ ngothi ngomera kuonera ni Ngai arenda egocithie nawe tarora mundu tukirora ngerekano ya Bible ria mundu gwitwo Penina na Hana mari nyumba-ini imwe mundu gwitwo Hana ni atugagwo ni muthuri wake na indo ciothe no Ngai ni amuhingite nda riu Penina ni amukagirira now and then no nake Hana agithii nyumba-ini ya Ngai nigetha ehererio thoni nake Ngai ndehagiriria Hana thoni nginya Hana agikinya level ya kuruta nathiri mbere ya Ngai nake Ngai kiria agite ni munabii tondu Eli ni agwite riu Hana hindi arutire nathiri akiuga ati kiria ukanengera ni ngakunengera Ngai ri tondu Ngai ni wa kirikaniro cohi ri kuma hindi iyo no rio kiama kiarigikire tha mweri agiciarwo na thoni iria mundu gwitwo Penina ageragira Hana ageragira cigithirira handu hau ndirenda kuga atia cohi thina wothe ti ngoma thina wothe ti kuhia wihitie thina wothe ti kurigwo rigitwo hena kiundu Ngai atumaga mundu agerere cohi no nyende kwira muthikiria witu wa Inoro atiriri ndabati guteta kana kunuguna tondu mundu anuguna ahingura murango wa shaitani Ngai ni egocithagia na thina uria mundu aragerera in fact ukithoma rimwe thina ni uciara kindu gitagwo hope
Yes. Nona kirigiro cohi. Ndiye ndatiga ndagika cigana tondu rimwe mundu tugiteng'eraga muno. Tena ithano. Ndagika ithano. Reke ngire muthikiria atiriri tugirikiriria. Thiini wa Romans ithano kuma ithatu guikuruka uguo ri. Ni aritie kaundu ngurikia na konjugi atiriri. Ati ningi toguo wiki no riri ona kwira ndi twirahagire maundu maria tuonaga ma thina. Nona ri mandiko mauga cohi. Niguo. Ati ndukanegene ndukanugune kaundu kau uragerera ni kothi. Niguo. Ati to maundu macio uragerera ma thina ni megucira kindu gitagwo gukiririria. Niguo. Na kwa gukiririria gucira gwikindira. Na kwa gwikindira kurehe kwirigirira. Niguo. Riu mutaratara wa Ngai ni ucio cohi. Niguo. Ona itagutariria muno ringi nitugagithi na mbere na ndumiriri ino ri. Niguo. Wendaga kwira muthikiri atiri tukihoya. Ni atige gwitaga ni tondu modera aragerera. Acha. Ona tikwihihitie. Ngai ariho nigethe gucithie. Niguo. Ningwenda tuhoe cohi. Niguo. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thengi ni tondu wa muthikiria witu miaraho Ngai watikira tuthomekio giki giaku Mwathani gituike gia kumwe hinya Mwathani itikira kumurathima Ngai witu na githi na mbere na muturire na kugia na kumiriria ni tondu utheri nduma yukaga nigetha utheri coke uke Ngai itikira kumurathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na witikire Ngai kumuhe umiru tondu rucio rwake ni rukwagira ni tondu we Ngai mwene ndacokia ngatho tondu waigua ni ukuhingia Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Amen. Thank you muno Reverend. Yes. Na ngikuhe kanya ndagika o imwe kana igire ukiendithirie andu eri happy new year tondu ndigwicia ni tugukionana ringi. Tutikuonana ringi cohi. Ngwicia tugagicemania 2026 ni uhoro wa maruturia mwaka uyu no nyende kwendithiria family yakwa yothe kirithimathi njega tondu nikitukite ni mwaka mweru. Yes. Na thikiria aria othe manjui na tigani uria ititangikitwo kumahe namba makingeithie tumarikaribishe cohi ngitikirio na ndiu kana ni wega ukiheana namba. Aca namba ndukuheana no magiuke kanitha-ini o kanitha-ini o togugumerire muthikiria wi Kahawa West uria area ino ya Kahawa West uguo no moke haria rifaro hau uguo ni akuona kanitha wa CFF na Ngai ni guturathima tuko umuthi. Good. Ukigia na thiguku njega. Thank you cohi. Ngai akwende na tukionane mwaka uria ungi Ngai enda. Ni ndakena na mweke ucio ni tondu wa mitambo ino mihurani. Niguo. Nawe gicohi mwaka mweru Ngai arehe a new season iguru riaku. Amen. Na inoro riothe na atongoria Ngai amarathime. Thank you sir. Thank you. Thank you so much. Good. Kiu ni kiugo kiria twaheo ni Reverend etagwo Reverend Mwangi wa CFF na ni wocio watunengereria kiugo muthenya wa umuthi. Ndumiriri ni huthu ati tiga gu complain tiga kugutetia Ngai bana cokeria Ngai ngatho no mwire thengio ni tondu wa muoyo na no eguthia gikaga wega gucia ndumiriri ni yakinyoro wega na ni athie o uria igubataire gukorwo igirie riu thaa ici ri thaa 8 yatigaria ndagika 12 ukona kwa tikungi ni kwa Inoro muci wa tugina otana tagwo General Cohi wa Ithefethi na thengio muno mundu wa guthie na mbere na gututhikiriria haria hothe uri thengio muno wewe mundu wa bata we mutu ya nguvu kabisa na tukwendete muno ndu wa gugicagura Inoro ni wingirire kuria gwa Changamkia Krisi akondo ri uraingira gwa Changamkia Krisi ingira oro riu thie kou tigirira ni wa changamka wega Christmas na New Year. By the way, New Year turanengera na milioni 3 million Kenyan shillings cio mbeca iria ikakorwo ikiinukwo ni mundu umwe agakorwo agithie nacio na tigiti wothe uria ukoretwo wi naguo kuma hinda twambiriirie o haria Christmas gukoguo tigiti oro wothe ni ugakorwo wi thiini wa draw iyo koguo o uria urathie ugurite point nyingi uria urathie na mbere na gukorwo ukiongerera point ciaku mieke nayo igagikorwo i mingi makiria koguo thie haria hinya *236 *2 hash *236 *2 hash sawa *236 *2 hash tekera tu tafadhali uthie hau na gutigirira ni wa gicokia kiuria ni kiuria kigie Inoro kiuria kihuthu ona weka uguo na maundu makorwo me maundu mega guku ni kwa Inoro thaa 8 tigitie ndagika 11 na asante
warathie na mbere na gukorwo ugituthikiriria tugukorwo twina mweke wa gukorwo tugika kindu gitagwo sampling nyimbo imwe iria cirari njega muno mwaka uyu wa 2025 ira turaroria cigana ona umuthi no tukurora ingi koguo itikira guikara oro hau tuingira ithaini ria kuihuria mambo itakuwa moto zaidi sawa sawa koguo we wihorerere oro hau angikoni kanyamu kegora kunda kana kanyamu urari riu ni gathubu uguo kana ki orero oro hau maundu maria menjera ni maike koguo itikira kunjariria kuria gwa 22989 hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2 hash wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igukwire meciria thaka na wigirĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709-488-881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Na hinya na thutha thuno ĩteng'erete kũigwata igĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thuno ĩteng'erete kũigwata Tirona Jesu, no ajetenere, quiero na moko, na jera.
Oh yes, haro nero morwanye boire irekire wega muno 2025 rwimbo rwa Dr. Sarah K rwimbo rwitagwo Gacũmbĩrĩ na rwatukinyeria rwitigitie thaa inyanya itigitie o ndagika igire. Thengio muno we witikirite kuingira mitambo-ini kuria kwa SMS. Asante sana. Yeah, so tugithiaga nguririkania ati muthenya wa rucio niguo wa kurugia mwaka na Inoro TV na Inoro FM turakurehera mugithi munene muno wa kurugia mwaka na muthenya wa gatatu tariki 31 muthenya wa rucio tukirugia mwaka kuria Quiv Sound Lounge Station kuria Mwea. Rwibonero igivio rukaringitherio ni aini wendete Nicky Joe na Mike Murimi na kio kigoco ringitherio ni Jeremano. Turugia mwaka in style kuria Quiv Sound Lounge Station. Ni ugokocamania na atagathia mugithi wendete wa Karindo wa Ndithi na DJ Mark George. MC ni Jonato Gikonyore mena Kamode. Ni rucio kuria Quiv Sound Lounge Station kuria Mwea tukirugia mwaka wagoyo wothe ugakorwo wi live thiini wa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa kwambiriria thaa inya cia utuko. Ndukana kiage gukorwo wi mwago idio cio. Oh yes, oho nguririkania ati angikorwo nduri uraingira kuria kwa Jipange na Viusasa ni urabatara kuingira oro riu ni amu pia no irathie na mbere na kwihotanirwo riu to muthi hari uri inuka na ciringi 50,000 ni tondu muthenya kwina kimanjika gia 50,000 Kenyan shillings. Thutha wa wiki hena 500,000 na kiheo kinene ni gia ciringi milioni 2. Go subscribe ni kugerera paybill number ino ya 724177 na namba yaku ya thimu ni orekira iri account name no gekira ciringi 50 gathie na mbere na kwirorera mwago uyu. Subscribe maita maige vio mwago waku wa kwihotanira wongerereke no kiririkane Jipange na Viusasa nejetekerie nega telefoni BCLB license number ya 0000276. Oh yes, so na kuria kwa WeGo agikondo ura download app ya kwa WeGo me download orore ukuma haria ha Play Store na haria ha App Store okuo we no shaba ni tondu kwa WeGo goko no kwa kwina matereva me na uigerereki maramenya wira na matereva maragutwara na video iria we jaga iria yagirire ti mundu uragukuwa uguo na vagaga mundu uragukuwa kimenyaga we wi mundu uragibatara gukinya kuri urabatara gukinya ti mundu ati urathi ukiringithagio ro uguo pana wakuwa guko kwa WeGo guko nginya kwina cashback koguo wivange maundu maku maikare mega. Ndienda gukorwo nginegereria mwaro we mundu gwitwo Jeff Mugawa wa Ithira ambe atutemere maria arahariria tuke tuingire ithaini ria kuihuria guko tikonge ni kwa Inoro muci wa tuginotana. Inoro miaraho. Amukira ngeithi ciakwa miaraho ino na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Afitha umwe wa borithi ya traffic kuma ceceni-ini ya borithi ya Murang'a ni ikirio ngono ni maabitha kamiti ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC thutha kuhofaniria kioya mahaki kuma kuri matereba ngari mwena wa Mukuyu barabara-ini ya kuma Murang'a gutuikania Maragwa guthii uguo nginya mwena wa Keno. Rameoneire gicanjama kiu maugite maabitha acio mauma eri indi umwe wao ahota gwithara riria ahofanirio ni maabitha acio a EACC. Maugite maabitha acio borithi makoretwo makihanda atwarithia a nduthi ta icero cia kumakunyagira hindi iria kwagia na ugwati. Nie ndi muikari wa Murang'a guku itura-ini ria Mukuyu na haha bara-ini ya kuingira Kambirwa hena handu thigari irugamaga cia trafiki menyerete kurugama hau koya mbeca. Andu a corruption moka na ngari yao no mahota kunyita umwe ahota gwithara muthigari wa guku Murang'a. Mundurume ahota kuoyo no ucio ungi auma madam na ahota gutharwo ni andu a nduthi na eherio hau. Atharwo ni mundu wa nduthi aria maikara makimaroragira. Borithi ya traffic makwa maiyite andu a nduthi a kumarorera andu a EACC na ucio umwe utananyitwo ni ahota gutharwo ni mundu umwe wa nduthi
o aria makoo makimarorera na atharu arorete mwena wa Kambirwa no mwene akihota kunyitwo atanahota gutharwo mbeca umenya andu anduthi nio makiheagwo mbeca makihota kumarora mbeca gwiciria andu anduthi ni mahota guthara tondu mbeca he handu cikihithagwo no andu anduthi ni makiui mahota kuithara ciothe na maabitha rũhonge rwa EACC makoretwo magĩtabania mũngũrũrio wa kũhĩtana na gũikia ngono maabitha a borithi ya rũhonge rwa traffic arĩa moyaga mahaki barabara-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ matereba hamwe na mũingĩ na itũkuga maigano nĩ mĩcara tondũ rĩu ona ithuĩ no matũthumbũraga ĩni matwĩtagia njũa nĩ matwĩtagia 50 kwa skudi ya kĩroko na hwainĩ magatwĩtia 50 na ithuĩ no matũthumbũraga tũkuga mebute maigano nĩ mbia icio cia mũcara wao ũndũ ũcio nĩ ndĩona wĩ mwega kũringana na ikinya rĩu makinyĩte gũkora andũ aya tondũ o hĩndĩ no nginya mũtige mbeca o mũthenya rũcinĩ na hwainĩ ingiuga ũndũ ũcio mũtugo ũcio ũngĩhota kũninwo at least barabara ona no ciagagĩrĩre hanini na rĩngĩ mĩtino rĩngĩ ĩthire tondũ matikoragwo makĩrora mawatho mendagwo mbeca indo ciothe marĩa indo ciothe nduthi matatũ rori ciothe ngari yothe ĩrĩa haha ĩkĩingĩra Mũrang'a kana ĩkiuma no nginya moe mbeca no ingiuga mangĩtikĩra gũtiga ũhoro ũcio rĩ marore mawatho ma barabara ũrĩa magĩrĩire rĩ at least na mĩtino no ĩkĩhũthahũthe mabarabara-inĩ maitũ na mũingĩ hamwe na atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mateteire mũbango wa kũheana irio ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo maugĩte mũgarũ na arĩa makoretwo magĩtetia mũbango ũcio makiuga nĩ wa kũhaka mũingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene muoroto waguo ũkoretwo arĩ gũtangĩkĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti mũtũũrĩre-inĩ mwandĩki Simon Ngure arĩ na ũhoro ũcio makĩria mwena wa Mũtanga Ndaragwa Nyandarua nĩkuo mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ arekinyĩtie kũheana ũteithio wa irio kũrĩ mũingĩ akiuga gĩko kĩu ti kĩa kĩũteti kana kũhaka mũingĩ kuona makoretwo makĩheana irio icio kwa ihinda iraya na irio ici ti cia mbere na ti cia mũico ũguo no ngũrehe irio ingĩ sawasawa kwa hivyo acio maranegena gũkũ makiugaga atĩ nĩ tũramũhonga na irio nĩmoke mamũhonge na nyama tũkwaria tu no hĩndĩ ũngĩũka ũkore ndĩna ng'aragu ũnjĩre atĩ ndikarĩa irio ndaheo we nĩ ũgoka kũhe 2027 mbũkĩrĩra ikoretwo igĩtũngio atongoria aya kumana na namba nene ya mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria kwamũkĩra ũteithio wa irio Faith akiuga matũũra maingĩ ma Ndaragwa makoragwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu na ũguo harĩ bata kũhe mũingĩ wakuo irio angorwo ndũnaruta wĩra mĩaka ĩyo-rĩ ndwĩharĩrie gũthiĩ kana andũ arĩa angĩ maruta wĩra nĩkĩ na nĩ maheagwo mbeca ũrĩa kaunti ĩheagwo na tũtirona wĩra ũyũ na rĩkorwo no tũkĩgĩe thibitarĩ ina ndawa twaragie kuma hau ti ndawa mami ti mandagĩtarĩ mami baba tinako andũ marwara marathiĩ tu Naikuru mũingĩ ũrĩtie thirikari nene na thirikari ya kaunti kũmahotithia na njĩra ngũrani cia ũrĩmi nĩguo matigage kwĩhoka ũteithio wa irio gũkũ gwitũ Ndaragwa nĩ kũbamiagĩrwo nĩ riũa na gũtirĩ hĩndĩ tũhandaga kĩmera tũkagetha twĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩ bũrũri wa riũa na kwagĩa riũa ũguo ona tũkĩrehagĩrwo irio ici arehaga nĩ tũmenyaga atĩ ndokaga gũtũhaka tondũ ndarĩ hĩndĩ arĩoka atarĩ na irio tondũ nĩo ĩria ĩno ĩkoragwo na riũa na ndĩgĩaga mbura ĩyo njega tũtirĩ maĩ ma kũrĩma twenjaga marima maĩ marĩa tũraheirwo ma mĩberethi tũtingĩhota gũkĩnyua na tũtuĩke nĩ tũkũrĩma namo oho maugĩte he bata atongoria manyitane na kũmarutĩra wĩra handũ ha ndũgamano mahinda kwa mahinda makĩrutana nguo mbere ya mũingĩ tũtige gũcambia mũndũ tũtige kũigĩra mũndũ kĩgenyo atĩ nĩ gũtũhaka ndarĩ gũtũhaka aratũhaka ici nĩ irio nĩ tũkũrĩa na tũrehera ingĩ no tũkũrĩa na tugĩte no beithi atirĩ ũndũ rĩu tũrenda ũyũ ũrathiĩ ũgatũtahĩra agoka agatũrehera tondũ maono make nĩ tũramona ũguo andũ nĩ matige kũhũra beithi ici nĩ irio tũrehera gũkũ rori igĩrĩ no twende thirikari ya kaunti ĩgoka gũtũria maũndũ marĩa tũkwenda nĩgetha tũkamĩraga okorwo nĩ ndemu no twende twenjerwo nĩgetha tuone kũrĩma ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure matema mangĩ nona ciahanda thaa kenda cia mĩaraho ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200
Linda. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prósperos años de felicidad. Njetago wakaretwo David. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamode. Na niĩ njĩtagwo Konyere Drunken Master kana njike. And on behalf of Team Matherereka, tugakwendithĩria we mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Merry Christmas and a prosperous New Year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ. Mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ. Agacoka kawoya kawoigia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Zimenishika nishika na bad na maspikers nashika na bad. Zimenishika Zatatu kama unatafuta pani aina ya non-stick from Germany, hiyo iko. Na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na sotatu tu. Nishika na bad. Zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop, hiyo iko. Na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. We, atiriri, niki hĩndĩ ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate. Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mugate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1,345 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Masara wigoto kunyararwa mũno o mwaka wathira niĩ ndigagwo na ciũria nyingĩ kaĩ ũrathimaga ũ ningĩ ũrathimaga te
kana njage bata no kwĩyũmia biũ tũkagĩra tene tene mbere ya ngũkũ kazi ya gũpambana na rĩngĩone kĩndũ gĩakua tũkagĩra tene tene mbere ya ngũkũ kazi ya gũpambana na rĩngĩone kĩndũ gĩakua Ngai mabata makwa ti maingĩ no kuoya niĩ ngũkuoya Baba rathima wĩra ũyũ wakwa wĩra wa moko makwa Baba rathima wĩra ũyũ wakwa wĩra wa moko makwa Lord of mercy, bariki kazi ya mikono yangu. Oh yeah, so rwĩmbo rũu nĩ rwerũ biũ nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Katempa rwĩtagwo Ndathimĩra. Na rwĩmbo rũu rĩ ngwĩciria rwakuua message ya andũ aingĩ mũno ũkĩũria Ngai ũkĩrathimaga Mwathani karĩ ũrathimaga angĩkorwo niĩ Jehova Ngai ndũrĩ wandathimani karĩ ũrathimaga Mwathani ndũkĩndathimĩre na ngwĩciria tũkĩambĩrĩria 2026 Ngai nĩ egũtũrathima ũndũ ũcio nĩ ma Ngai nĩ egũtũrathima nĩ tondũ nĩ tũmũhoire mũno nĩ tũhoire Jehova biũ nĩ tũtigĩtire Ngai biũ tũrathiĩ tũkĩmwĩraga Mwathani tũrenda no na nĩ ma Ngai no egũthiĩ agĩtwĩkaga wega gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtananie na niĩ manjĩtaga General Shohi wa Ithebeth karibu sana ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ no nĩ rĩo rĩa mbere rĩa kũihũria karibuni sana 22989 kuria kwa SMS ũgakĩnyandĩkĩra maũndũ magĩkorwo me mega na maũndũ magĩkorwo me sawa rwĩmbo rũu nĩ rwakenia mũthuri ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattresses ranjĩre mĩtambo-inĩ mũno nake arauga arathimirwo oro hau mũndũ ũgwĩtwo Navu wa Njoro ranjĩre mĩtambo-inĩ mũno na akanjĩra nĩ hega Kariũki Mũcũmbĩ aranjĩra onake mĩtambo-inĩ ndamuona mĩtambo-inĩ view thank you very much asante sana Steve Touch nimekuona thank you mũno mũthuri ndakuona wĩ kũrĩa Gĩthumu Kandara thank you brother ona nĩnguonete mũndũ ũgwĩtwo Jane Jane Jambi kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ mitambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩria na akĩgeithania mũno mwena ũcio asalimie watu makĩrĩa thigũkũ na maũndũ magĩkorwo me mega Ngai atũrathime na atwĩke wega maũndũ magĩtwagĩrĩre kana atĩa hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ thengi mũno ona ndona mũndũ ũgwĩtwo Betty Mrich mitambo-inĩ nĩ aracokire kuma gĩcagi nĩguo aranjĩra rĩu Mboka Kamakawa nĩ gũciendia nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa thengi mũno ndona nginya rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Lucy Watwa na Shushu Wendo onake kuo mitambo-inĩ mũno ndamuona ndona mũndũ ũgwĩtwo ndona no ũcio ũngĩ nguonete mũthuri ũngĩ okay nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra no ũcio Steve Touch ndakwĩra ũhoro wake na ndakorwo ndona rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Nancy Ben mena sister yake wĩtagwo Carol Ben na mamu wao wĩtagwo Stella Ben me kũrĩa Kutus handũ wĩtagwo Domba kũrĩa Kĩrĩnyaga na pastor wao wĩtagwo Pastor John Muiruri wa kanisa ya Full Gospel kũrĩa Kĩang'ang'a ndero me mitambo-inĩ mũno na mbio wako ndani rĩu nĩ kũingĩra ũkanjĩra ona Sami wa Samtech kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyaikuru nake ndamuona mũnene thengiũ baba ndiriganĩirwo nĩwe nimekuona vizuri kabisa na nĩ hega rĩu nĩ tũingĩra twatigia o mũthenya wa rũciũ tukorwo tukĩingĩra twatigia o mũthenya wa rũciũ just tomorrow tuingĩre 2026 na thaici nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ mũndũ areka stock taking ya maũndũ marĩa metagwo resolutions kana maũndũ marĩa wabangĩte maũndũ marĩa
wavangite ni ugwika 2025 riu thaa ici ni hindi tureka kindu gitagwo stock taking, ni hindi turaikara uguo tukageria guvanga ni mariku mararutire wira ni mariku matanaruta wira nigetha tukiandike mangi tugithie 2026 citagwo kwandika resolutions, 20 new year resolutions. Thaa ici ni hindi andu maikarite thi, ni hindi mundu arandika no riri rekei tukoragwo by the way turi real, turi serious na turi genuine, tukaragia ma, yani kindu kia mbere we mwenyewe ndungihota kwihenia, kindu gia keri we mwenyewe ndungihota kwihitha kindu, ni ukiwi no takiwi ndukiwi. So angikorwo ni wabangite maundu maingi muno 2025 na urona ringi ona ndunakinyia 20% ya maundu macio, tiga kwandika maundu meru. Asa tiga kwandika maundu meru, guuria fairo cia 2025 ucicoke no nditio gucenjia haria iguru. Tiga gutinda ati ukiandika ati 2025 ni urandikite ni urenda urenda kuhika, ndunahika urandikite view 2025 lazima nitolewe soko, na ici wi thoko. Tiga gutinda ati ukiandika 2026 ati anga resolution ingi, cenjia date, thie na icio, kuwa gabuku ga 2025 uthie nako 2026. Hakuna kujidanganya ati 2025 urabangite gwika uhiki kana ona kuraciria mutumia, ndunaracia. Riu uke ningi gutwira ati 2026 ati new I want to go to Russia ke abeoreki uria urabangite mareke twirane ma lui. By the way hatiri bata wa gutinda ati ngimuheni ati ki kana ki, akorwo 2025 nduneka uria urabataire gwika. Ori kana tukirwo tucokere kirathi, rudia darasa bwana, go back redo 2025 no redo it well. Uri utanahota kumikari riu wike wega. Asa ni ndigutinda ati ngikwencourage ati anga 2026 wandike ki. Asa nigukwira wega wararamie kioneki, yes no riu this time urore niki uraregire kuracia niki, ni wanyua muno 2025 nima tobe twarie ma, ni wanyua muno nginya cia ruracio ni uranyuire niguo. Riu ri nyihia njohi 2026 no resolution ri ikorwo ni kuracia. Are we together? Uhoro ucio ni twaiguithania nginyagia hau. Haya, ndunahika 2025 ndunahika, ambe urore githina urariha 2025 ndiracogothagwo guo ngarakara, ngambiria kuhunjiria andu, ngambiriria kuga ati hapana, this ati you have not been sent, we ona nduhana guko umite iguru. Angikorwo 2025 ni urendaga kuhika ndunahika, ambe urore gathina karari kariko, ni uratumagirwo feo kari, ambe wikire tiki kana aca. Ako ni urarire fea, ambe ucokie fea ciene nigetha uhike 2026. Are we together? Hau ni jo mutingenda kuigwa no nima, no nginya turore maundu maria turekire 2025 maria maracungiririe twage gukinyanira. Wendaga ngari 2025 no ngorageire ndunagura niki, tiga kuigirira ati maandamano marokanira kuna ngari, wachana nayo. Angikorwo 2025 ni urendaga ngari, ni wa me budgeteire ni wastikire budgetine yaku ya kindu gigwitwo kugura ngari. Aca weri wachapa sherehe guku watuma fea mwanake. So tukienda 2026 punguza kutuma fea, usave makini. Tutige ati gutinda tukiandika new resolutions, hakuna kitu kama hiyo. Tuambiane ukweli bwana. Aya, kau noga point nyitia kiu uriagira ta kothi mundu wake. Thaa 8 na ndagika 24 huko na kwetiko kwa Inoro, na ni muci uria ngwiraga wotu ginotana ni nyendaga kuhe kiugo kariagira kimwe ta kothi nigetha ndetwega ikorwo indeto njega. Na niĩ ngĩtagwo General Cohi wa Ithebeth. Thank you muno nĩ wingĩrire kũrĩa gwa Changamkia Chris. Ndenda rĩrĩ ndenda tukiuga nĩ kũingĩra gũkinya harĩa thaa 9 na ndagĩka 50.
kenda na ndagika 50 ndenda ngorwo ngikunegereria ciringi 10,000 Kenyan shillings kuria gwa Changamkia Chris. Na no ndenda atia ndenda tu tafadhali ukorwo thiete haria ha Changamkia Chris na guthie hau ni guthie na gucokia kiuria. Wanyita hena ciuria ukurio na ni kimwe, by the way, wacokia kiuria kimwe wega ugakorwo wacokia wega, na wona wacokia wega ri ukanengerwo point igana rimwe. Icio point ni cio irathie cionganiriirio o uri urathie wongereire point ciaku makiria ri mieke yaku nayo ya kuhotana ikongerereka sawa sawa nginya hau. So kiuria gukionako toya thimu yaku tutwarithanie wega, hinya hari uhuragira kaingi angikora huthira thimu teria ndirahuthira o ya kawaida ri handikitwo phone hari uhuragira thimu hinya hau amimi ndore wega indi agutwara kuria hakuhihinya namba ndendo hinya star 2 4 star no ni star 236 star 236 star 2 ikira hash mwisho star 236 star 2 hash hinya kauga kuhura ni akurutira kiuria koguo ni akurutira kiuria ni utani ni ajuria cihanda thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini thiini wa Inoro FM ni hindi ya 1 kigoco ruria-ini 2 thereruka. Riu kiu ni kiuria ngikirigwo mundu wa Ngai, mundu tuthikiriirie miaka yo yothe anja riu haha nguiyere ri ni thereruka ukathereruka hau uguo good watuma igakwira please enter your M-Pesa pin to complete the entry to Changamkia Chris. Igagutumira o hindi igagutumira kindu gitagwo prompt iyo ri do you want to pay 100 to Changamkia Chris account, igakunengera wega afu igakwira enter M-Pesa pin utopin yaku ugikira newe gikoragwo ithiri ya mundu kira pin wega batuma isha then ugathi ukona haria mwena uri ongiri ni gukora message ya kwambiriria na congratulations. Anyita congratulations koguo we koguo star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash nigetha maundu makorwo me sawa na maundu makorwo me fiti. Ndakwira ni ndirenda gukunengereria ciringi 10,000 na ngirici 10 ri ndenda gukunengereria thaa 9 na ndagika 50. Koguo ndukanguithie na nie ndigakuguithie, tuiguithanirie. By the way, tusikizane vizuri nigetha riri tugitwarithanie gacira kega kana atia mundu wa Ngai star 236 star 2 hash kou ni kwa Changamkia Chris. Thie kou wona wathie kou maundu megukorwo me maundu mega, kwina indo na ni indo njega we. Koguo ciringi 10,000 tiati ni tiati ni kaundu oro uguo, ti mbeca ati ungigikorwo wikarite oro uguo ati igukorera uguo 10,000 akiri mbeca ingiguteithia muno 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 na wakimenya Januari ni weyo. Koguo jipange sasa Oh yes, ndagika ino iri thaa 8 na ndagika 27 njitekeria gutware handu hega, njitekeria ngucanure tondu ngwiraga ndi mundu ukwendete na ungikona ndugu ya andu eri githio kamenya andu acio ni mendanite. Ndenda ngutware kundu ukunywa airtime, utakunywa airtime na Pepsi na guku ndiragutwara ni kundu kwega ni tondu guku warikia kunywa ga Pepsi gaku guko wi mbere muno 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 muno. Riu ni ihinda ria gukunura aga Pepsi, no kunure muthemba wothe wa Pepsi, no kunure any of the Mirinda flavors tondu ni nyingi muno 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 muno, no kunure 7 Up, no kunure Sting, no iria yothe gugukenie, no kunure muthemba wothe wa Mirinda flavors, no kunure 7 Up, no kunure Mountain Dew, no kunure Sting. Wona wakunura wanyua kindu giaku wega ri waikurukia wega, waigua ni wanyotoka wega, toya nyote yo yaku kana nguniko yo. Wona woya nyote yo kana nguniko yo, ndirenda umeinamanie mwena wa na thiini, urore hau thiini ni ukuona kodi ya ndemwa 6. Wanyita ni ukuona kodi ya ndemwa cigana 6. Ndemwa icio 6 ri nicio cirakuhe airtime, nicio irakuhe data, nicio irakuhe mbia. Riu kiri urabatara gwika no kurora, ni tondu wakinyua coke ote kindu gigwitwo boteo kana ote gikuniko kiu ri andu mukuonana na mbia, na wona kindu gigwitwo nguniko eyo, wona boteo kiri ogwika ni kuoya thimu yaku uthio hari uhuragira
uhihinye star 459 star 3 hash ucoke wikire kodi yaku ati uthie o hari uhuragira thimu uhihinye star 459 star 3 hash ucoke wikire kodi yo ya ndemo ithathatu wona weka uguo kiheo giaku no kwamukira oro hau kuma kwa Pepsi. Turauga kunywa airtime na Pepsi akorwo wi customer no nginya ukorwo kinyitie miaka 18 nigetha ukorwo ukiingira kihitahitano-ini giki na gutikiri marihi ma nyongerera atiki agaki kana kiavana bata no unywe thoto wothe wa Pepsi, no unywe Mirinda flavors, no unywe 7 Up, no unywe Mountain Dew na no unywe Sting. Sawa sawa, na turauga kunywa airtime na Pepsi nejetikirie nekahitukio ni BCLB license number ya 258 mawatho na mitaratara kuhuthika mundu wa Ngai. Auya satai nyanya na nithu Oh yes, no ndathie na mbere na kurora andu aria marathie na mbere na kunjariria kuria gwa 22989. Asanteni sana muri andu a nguvu. Ndona muriithicia maguka digital John Muthaga wake Matheri Githumu, na ndero by the way kuria mbura ni nyingi vio we na mundu rauga ndiratemana nie nditemete mundu angikone watemwo niwe uma ithano-ini. Aya hena mundu ranjira arenda kuhituka mathabu 2026 na arikorwo Ngai ne guguteithia uhituke uguo renda. Lidia ni Basha wa Zimmerman, thank you very much. Reverend Father Patrick Waweru wa Njoroge wa Charisma, thank you muno ndakuona. Mundu uraigwa ni atemwo ri ndukaigwa wina thina. Thank you muno asante sana ndio wa gwitikira gukorwo ugitutwarithia oro wega. Reke ori ngiguririkanie uhoro wa mwago wa Pepsi, nguririkanie uhoro wa mwago wa Pepsi. Turauga ni kunywa airtime na Pepsi ni ihinda ria kuhuruka ria kukunda ga Pepsi gaku wega guikurukia wega no kaigwa ni waigwa very nice na ugakinywa thotoro wothe wa Pepsi. No unywe no cagure any of the Mirinda flavors tondu ni nyingi Mirinda. No uthie unywe 7 Up, no unywe ka Mountain Dew, no unywe ka Sting, na wona wanywa wahuruka waigwa wega ri rora rungu rwa nyote kana gakuniko kawe hau thiini ni ugukora kodi ya namba 6 digit code. Wona wa mirora wega kodi iyo ri oya thimu yaku tondu ino kodi niyo irakunengera airtime, niyo irakuhe data na niyo irakuhe cash rewards tondu kwina mikwanja mtu yangu, kwina indo na riu gigi ukiri urabatara gwika no gukorwo ukarora wega ndugate nguniko ro uguo bua wewe janjaruka bana. Wona kodi yaku ri ni ugathie haria thimu-ini yaku kahinya star 459 star 3 hash ugacoka ugekira kodi yaku ya ndemo cigana icio ithathatu. Tene ukahinya star 459 star 3 hash ugekira kodi yaku ya ndemo ithathatu, na riu hau no kiheo giaku kirokira. O mundu ni muhotani guku gwa Pepsi, bata ni ukorwo ugiikurukia no kanywa gathota gaku wega ga Pepsi. Iwe no ucagure ri ukwenda, kana urenda cia Mirinda, kana urenda Mountain Dew, kana niga 7 Up, kana ga Sting. Ugaikurukia wega muno no kaigwa wega ni tondu wona wanywa warora nguniko hau thiini ni ukuona kodi ya ndemwa ithathatu. Iyo kodi ni urahinya haria star 459 star 3 hash ugekira ndemwa ciaku kodi yaku kamikira hau ugatuma. Wona weka uguo hakuna maneno ingine. We ni bia, we ni data, we ni kindu gigwitwo airtime. Gukorwo wikihitahitano-ini giki no nginya ukorwo kinyitie miaka 18 na gutikire na marihi ma njoherera. Koguo wethie hau star 459 star 3 hash ekira kodi yaku na maundu me sawa. Guku turauga kunywa airtime na Pepsi nejitekerie ni BCLB license number ya 258. Guku tikuge ni kwa Inoro turathie wega muno tuhoreire, turathie very nice na thank you muno ni gucagura Inoro. Tukwendete muno wi haria hothe uratuthikiriria mambo inakuwa sawa. Thaa 8:34 ni ithaa ria mbere ria kuihuria. Njitagwo General Shohi wa the Faith Day wa Dina Mayuma
no wende guthoma githomo kĩna ũgacĩru ũka Greater University na rĩu nĩ marĩkĩtie kũheo charter. Mũciari no wende mwana waku athome gĩthomo gĩa computer science, warimũ kana education, hospitality and tourism, hospitality management, food production, public health, community development and social work, BCom, journalism and media studies kana gĩthomo kĩngĩ. Ũka Greater University tũthomithie mwana gĩthomo kĩa mwanya gĩa kũmũteithia na gĩa gũtũma agĩe na rũciũ rũthaka. Wĩyandĩkithia wa January intake no ũrathiĩ na mbere. Wĩna C+ gũthiĩ na igũrũ ũgathomera degree, C plain kana C- ũgathomera diploma, D+ kana D plain ũgathomera certificate. Hũra 0711949006 o rĩngĩ 0711949006. Greater University, quality education for the real world. Kwamũkĩra rwĩmbo mũnyamaru rwa Ng'ethe Steve thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Wewe okagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩra na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ũgĩtũra ngũĩrĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Kwamũkĩra rwĩmbo mũnyamaru rwa Ng'ethe Steve thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Ini ule wari ya shafashi ona kana ngima kwa mũndũ ũkaiguĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Gĩthomo kĩega kĩheaga mũrutwo ũtheri na ũmenyo wa maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ na rĩkoragwo rĩrĩ itanya rĩa mũciari o wothe kũhe mwana wake gĩthomo kĩega kĩna kĩguni na wĩigĩrĩrĩku. Mũciari, rehe mwana waku thukuru wa Greater University Thika athomithio kothi ĩrĩa atũire erirĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Kumana na ũgacĩru wa thukuru ũyũ, rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũheo charter. Nĩguo ataũkĩrwo maingĩ megiĩ Greater University, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na Showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Waithaka wa Jeni tega matũkũ yoro wa Gĩkũyũ nĩoaine na Ngai o tene ona mũthũngũ atanakinya Gĩkũyũ nĩarirĩko na Ngai nĩamenyereire mathani make nĩoĩ kũmũhĩtĩria nĩ mũgiro nake Ngai nĩamwendete nake Ngai nĩamwendete. Ngai akĩhe Gĩkũyũ bũrũri nĩamwĩrĩire kanitha cia ihoero na akĩmũhe anabii arĩa marĩaragia na Ngai ehokeku na akĩmwĩra wega ndakanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga we makĩrĩkanĩra makĩiguithanĩria kanitha iria Gĩkũyũ merirwo
Kirinyaga kiaja cia mbiroiro na migumo hamwe na mikuruwe mathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Gakule wa nyumba ya Mobi thikiriria horo ega matoko yoro uria gikuyu athiaga kuhaka Ngai ungegeire na ng'aragu munabi aheagwo horo ni Ngai unabi ageta thuri amwakine irungu akamayoro akamera mathie muti-ini make Jehova Mũrungu tega matũ ũigwe ihaki wega tega matũ ũigwe ihaki wega athuria mainaruta ibũri ya mwĩrĩ ũmwe tondũ Ngai nĩ mũrakaru athuria mwangiruta ibũri ya mwĩrĩ ũmwe tondũ Ngai nĩ mũrakaru ihĩtũkanĩrio njĩra-inĩ ĩmwe thĩnjĩrwo mũrĩmo ũrĩa wa Cania ĩngĩ mũrĩmo ũrĩa wa Mbagathi tũhoe Ngai nĩguo mbura yure ithĩnjĩrwo mũgumo-inĩ ithĩnjĩrwo mũgumo-inĩ kanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kirinyaga kiaja cia mbiroiro na migumo hamwe na mikuruwe imathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Samburu Geithiria jeje muheshimiwa tega matũkũ yoro uria mbũrio yathĩnjagĩrwo Ngai athuria na akũrũ wega na mũtumia ũmwe mũkũrũ mwĩhokeku akoya tũhiũ na mbũri magathiĩ na mbũri ĩyo mũgumo-inĩ mũtumia gakua nyũngũ ya kũgathima maguta ma Ngai mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo akinya hau mũgumo-inĩ makaroria maitho na Kirinyaga makeũgũra na kĩanjaĩ makeũgũra na kĩrĩma kĩa mbiroirũ makarongoreria kwĩra Ngai tũrekere maiya maitũ Ngai ũtũhe mbura na kĩmera no tũninĩre mĩrimũ bũrũri-inĩ Ngai thai thathaia Ngai Ngai thai thathaia Ngai ikanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kirinyaga kiaja kĩa mbiroirũ na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe imathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Saimo Achivas Geithiria Mwoki Zakayo arĩ ona Ikuru na jeshi yothe ya nyũmba itũ nĩ kĩrũme nyambo nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ atiri ndo rwĩmbo rwega mũno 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 rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane rwĩmbo rwĩtagwo tega matũ Gĩkũyũ na rũthaka rũrũ no nĩ remix ndamenya original rwari rwao Waithaka wa rũrũ nĩ remix rũrũ nĩ gũgĩthondekete o rĩngĩ very nice tega matũkũ yoro hatiri ũndũ tanganja rũgatũkinyĩria wega rĩu thaa ici ĩtigĩtie ndagĩka 16 nĩgetha ihande wega thaa 9 yes na kĩhanda thaa 9 rĩu rĩgũkorwo arĩ ithaa ritũ rĩa kerĩ
ya kuihuria na thengio muno wewe witikirite guikara mitambo-ini. Asante sana. Oh yes, ngoririkania rucio nirio turaruga mwaka tuthie 2026 tume 2025 rucio ndugakirugire mwaka uboekete, ndugakorwo utari na fomu ona hanini, nyamu Inoro FM na Inoro TV riu ni turakurehera mugithi, twina mugithi munene muno wa kurugia mwaka rucio kuria kundu gugwitwo Quiv Sound Lounge Station kuria Mwea. Rubro gakorwo ruinge vio rukaringithio ni aini wendete ta Nicky Joe na Mike Murimi, kigoco kiringithio ni Jeremano. Turugie mwaka tucanjamukite kundu ti kungi ni kuria Quiv Sound Lounge Station kuria Mwea. Ndugagiuka muka tucemanie na ukocemanie na atangathia kuendete ya mugithi wa Karindo Andeithia gakorwo kuo, na of course DJ Mac George Msapere gakorwo ari hau, na KMC ni Jonato mena Jonato Gikonyore mena mundu gwitwo Kamoda mwenyewe, na ni rucio kuria Quiv Sound Lounge Station kuria Mwea tukirugia mwaka. Magoyo wothe ugakorwo wi live thiini wa Inoro FM, Inoro TV na Viusasa kwambiriria thaa 4 cia tuku. No ugitire kweli unaweza kosa kama hii na niguo ikiri nene no we ndugetikire ona hanini we wivangavage nigetha mugithi ucio gaikorwo wi mugithi mwega makiria. Aya, ngoririkanie wega ndirenda neane ciringi 10,000 hari kihanda thaa 9 na ndagika 50. Yes, thaa 9 na ndagika 50 ndirenda ngorwo ndirenda ngorwo gitigirira haria thaa cigana thaa 9 na 50 ndirenda ngorwo nginengerana ciringi 10,000 10,000 Kenyan shillings. Na bici ndirenda riri nengere mundu umwe, mundu hihi ngai egukorwo acagurite, bata no akorwo ati ni mundu ucio ugukorwo aingirite kuria kwa Changamkia Chris, na ni ngutaririe ndakwira wega kuingira kwa Changamkia Chris ni raithi, ni tondu urathie tu haria star 236 star 2 hash jugaga kahoro uguo nigetha riri ugakorwo ni wanyita. Turathie haria star 236 star 2 hash wanyita star 236 star 2 hash. Weka uguo ri kahinya kau gakuhura sawa kahinya kau gakuhura gakuria kiuria, na no ikuria kiuria ro giothe no igwe ya kuria no mwambiriria wa Inoro FM no kindu ta kindu kingi Inoro no thomaga mohoro kwa Inoro FM gakuhe option 1 no igwe ya kwandikira hau mundu gwitwo Cohi wa Ithe Fethi, hau hangi gakwandikira Fidelis Wang'ang'a. Weri ukiucohi ndandu wa muigwa mohoro-ini ukamenya. So kiuria giaku kiria wakora hau tondu ciuria nacio ni nyingi, kiu ni kiuria kihuthu na ni kiuria ungihota gucokia sawa. Koguo thie hau oro riu star 236 star 2 hash. Ndukareke mwaka uyu uruge utari urageria, tondu oko ningi nawe niwe ugikite ati ikarire githimati giaku wega ugagiikarira uguo ni kaguoya. Gwitigira muno ni gwika ati ni guturagia guoya mucii, guoya muingi ti mwega. We no ti horoge ni kuingira haria star 236 star 2 hash. Oh yes, wena kamuvango kari kuna andu aku na tariki ni igikinyire riu mwaka mweru niguo uyu okohe handu vangire gukorwo gitwara andu aku ndikana ni umavangire handu kana hihi we ugiikarite oro uguo utekumenya ni atia ni urabatara gwiciria horo wa andu aku, tondu andu aku ni abata muno na ni urabatara muno mecirie, tondu riu ri andu aku ungigeikara oro uguo ndukuona ndugukorwo gika wega, abatara muno gwiciria oro wa andu aku uria muguikarania nao. Na ndauga atiriri ti gwiciria tu, abana takiri gwiciria tu, ni gwiciria na gwika undu ucio, na ni undu uriku ndirakwira ni kumaumagaria. Reke andu matembe kidogo tariu ta thaa ici ri no korwo givangira uria ugatwara mama Valentine Valentine ndiri kuraihu, no korwo gituvanga uria ugatwara mama Valentine, no korwo urenda okumenya mama uria kumwonia ni umwendete and everything. Ona ciana ciaku
na ringi ni urarigwo nginya kuria ukamutwara tareke ngwiyire thiri tondu ukiri o murata wakwa tiga gutinda ukigia muno toya namba ihaha ya View Travel waranirie nao namba yao ni 0703 254 254 ndamba gukuhe namba niki ni tondu riri wina namba ri ni ukwaria na View Travel magubange uria ungika nigetha surprise kana kiri urenda gwikira mundu waku gikorwo gikiega na tathikiriria reke ngwire tariu ri guhe mufano ri no korwo hi urenda gutwara mama Dubai. Yes, no korwo urenda gutwara mama Dubai. Kindu kia mbere ni ati ndui kuri ugakoma wakinya Dubai wenda kumutwara handu hega ni wenda mukarie ka ikanyamu kega na mugikenere maica tondu ona maica no maya ningi ikana atia riu ri no kokirigwo ni logistics issues ciothe. No View Travel wira wao ni ucio ni waguvanga na gutigirira ni maguvanga ni mavanga mundu waku ni mamenya haria gukoma ni mamenya uria muguikara surprise ako ni birthday kana ki ni mamenya mundu ucio ni gukorwo mundu mwega na riu tatha ici by the way ri na riu ungienda kwaraniria nao ni namba yo ndakwe 0703 254 254 we maririe tondu riu ungienda tariu guthie kuria Dubai uthii ugekenere kwirorera manyumba ona kwambata kuria manyumba macio onaga maiguru ugie na kiria tugaga ni unforgettable experience no uthie kuu thiko ithano twaritwo ni View Travel na ni $1,745 per person sharing $1,745 per person sharing koguo no kwaria nao maguthondekere ga package gaku wega ndakwira View Travel ungiaria nao ri namba yao niyo ino na no hure na no maririe na WhatsApp 0703 254 254 ndumaririe uri wone uria maundu megukorwo me maundu mega mundu wa Ngai na maundu magikorwo me maundu meharire wega anyuka ningi kuria kwa Jipange na View sasa guku kwina indo ndingenda urwo ni indo ici ngwirire ni ndi muratagwo na ndi mundu mwega ninyendete riria wina kanyamu muhuko tondu nawe ni wikaga uto maundu ugekenera wina 50,000 Kenyan shillings o muthenya kurehotanirwo ngiri 50,000 Kenyan shillings na thutha wa kiumia gukehotanirwo shiringi ngiri 500,000 Kenyan shillings thutha wa kiumia kiheo kiria kinene ni gia shiringi milioni 2 koguo we no kuingira kuria kwa Jipange na View sasa ukuingira atia no nginya ukorwo ugisubscribe kiu ni kindu kia mbere no nginya subscribe na go subscribe ni guthii hari happy bill number ugekira pay bill number ino ya 724177 na thimwe kana namba yaku ya thimu kamikira iri account name ugacoka ugekira shiringi 50 na ugathii na mbere na gukenerera content yaku kaigwa wega vio na ukamukira point 60 na ugathii na mbere na kuongerera point ciaku thii haria subscribe na kura pay bill number ni 724177 namba yaku ya thimu niyo account name kana account number subscribe maita maingĩ vio uria kwahotekana na uria urerorera thinema noguo mieke yaku irongerereka Jipange na View sasa ni jitekerie na telefoni BCLB license number 0000276 fanya hima bana ndugeterere ati ningi wiguage ng'ano ati wari na kamweke hau ningi gukiura avana nigetha maundu magikome maundu mega twatigaria ndagika 7 yes ni ndagika 7 ndigaru na wona ikihanda thakenda Jeff Mugawa wa Ithirania gukorwo agitutemera maria megukorwo makirikuo turathie na mbere na gutaririra nyimbo iria ekire wega ndenda gukunengereria rwi haha rwa mundu gwitwo Joy wa Macharia gaitu ga gwiciarira ekire wega muno rwitagwo ni thayu no kamuira ngunengereirie ruru ri we muruti wa wira wa thirikari ri we muruti wa wira wa thirikari Ngai ni ugiekete muno ugicaria ruru mundu wa Ngai reke ngwire maria wonete ati no nginya uthie ofici no ume haha uthie haha nga ugerere na gukwanga ki uiwe na thina we no ndukamake riu mai mobi ni mokite nigetha makwehererie githina kiu giothe uhoro wa gutinda ukiriwa ngano nginya ukahurirwo sign akogekirirwo ngaki angandui nigetha wone runi na ni kaundu gakunyitire kahina hi nducio ni undu wa gitango na riu nikio guku kwa mai mobi we ni worehetukiria runi rwaku we mwenyewe na ni kugerera kodi ire uraikirio thimu-ini yaku na ugaikirio mbia ciaku hau kugerera M-Pesa tiete ni kugererio guku hapana we waikirio kodi fata no ukorwo ukiruta wira na thirikari you are a civil servant
na Maimobi ikuheaga ũtungata thikũ ciothe ũtukũ na mũthenya, na no magũkombere kuma ciringi 1,000 nginyagia 20,000. Marĩhi namo rĩ, akiri wa ũratua rĩrĩa ũkwenda kũrĩha, ũngĩenda kũrĩha mbere nĩ sawa, ũngĩenda ũrengwo mũcara-inĩ waku ũcio ũrũmĩrĩire noguo megwĩka. Ndũgakĩmake nĩ tondũ wĩna Maimobi maũndũ mothe me sawa sawa. Ta hinya thimũ yaku ta mĩoe ũhinya *531# *531#, ũgũkorwo wĩ kwa Maimobi. Tũrauga Maimobi, you are now in control. Nĩ *531#, *531#. Sawa sawa, sawa sawa. Good. Shatigaria ndagĩka 5 peke yake, na niĩ ngwetereire mũno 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 kũrĩa gwachangamkia Chris *236*2#. Ndenda kũnengereria mũndũ ũmwe 10,000 ndĩmũthondekere mwaka wake wa 2025 atũrie ngumo atĩ nĩ arĩire 10 oũguo atĩ oũguo etereire. Rĩu nĩ rwa Joy wa Macharia, wapi nduru ya Joy? Joy wa Macharia, gĩkuge kĩa ũrũmwe bũrũri wa mwĩhoko, ndũrĩrĩ ciothe ciendaga gũikara na thayũ, ngothi njerũ na njirũ nĩ rũrĩrĩ rwa ũrũmwe, thayũ thayũ tũtũnganie kona ciothe cia thĩ. Dayo, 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 rimboro a mundo wothe munini na munene. Dayo, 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 rimboro a mundo wothe munini na munene. Ngatho ũiguano wa mbere wa Gĩkũyũ na Mũmbi, maithe maitũ matuonetie makinya mawendo. Thayũ, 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayũ, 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Rwario rwa maithe maitũ kwĩrutĩra kũnene, bendera ĩkĩrirũkana guoya tũkĩiga thĩ, tũkĩneo mũthĩgi nĩguo twake bũrũri, ũkombo gĩtiriwo tũkĩgĩa na wĩyathi. Thayũ, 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayũ, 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Twake bũrũri thomiti karake, tũtikana gwatwone matũ twage mwago, twĩethere na kĩo riri wa bũrũri ũgĩe, njiarwa citũ cigakĩinaga makinya maitũ. Thayũ, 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayũ, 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na
atiri odonge rwimbo rau ni rwa Joy wa Macarina angikohe rwimbo Joy akorirwe serious rwimbo ruria no Joy tumui na njamba na iria ingi ndurumekia na ki ruru Joy ni aronania ni investite ki mentally nima Joy rwimbo ruru gucia ni ruo arahingire na ruo mwaka yeah it's 2 months old rwimbo ruru mwana witu ni esirangeti ni esiritie muno rwimbo ruru is very important thayo kiriguo turabatara tugithie na mbere kana atia atiri undu ngi riu thaa ici ri ni thaa kenda na Jeff Munga Gangari arenda gukorwo agitumenyithia ni mariku macio aragituhaririria ni undu wa thaa 10 kiuga ni kwihanda tombe turekereria mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithera ambe atumenyithie ni atia guikarite guku tikungi ni kwa Inoro mucio tuginotana thaa kenda ihandite wega tutago General Show Wide Fair Inoro Miaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Mwaka ũyũ wa 2025 nĩ ũrakoretwo ũgũmĩirwo nĩ makũmbĩ ma mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z makĩhinyĩrĩria mwathanĩre mwega gũkũ bũrũri-inĩ. Na mbeũ njĩthĩ amwe maugĩte mũgambo wao ndũkoretwo ũgĩthikĩrĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa angĩ makiuga atongoria thirikari-inĩ na nja ya thirikari nĩ makoretwo makĩmanyita guoko na kũmahe kanya ũtongoria-inĩ. Na twarĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria mbeũ njĩthĩ acio no mathiĩte na mbere na gũthingatwo meyumĩrie kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura nĩguo makahota kũnyita itemi mũtaratara-inĩ wa gũthondeka thirikari njerũ. Na sisi lazima tufanye maandamano kama atafanya venye tunataka. Sisi tumeumia sana, tunalia miaka mingi, hatujaipata usaidizi wake. Ni amwe a mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z na arĩa meyumĩrĩtie hĩndĩ ya mĩrũrũngano gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũyũ makĩenda gũthikĩrĩrio na kũheo kanya thĩinĩ wa gũtua matua ma gũkinyanĩria mwathanĩre mwega bũrũri-inĩ. Kusema ukweli sisi hatufurahi kabisa. Tulimpatia huyu president wetu heshima. Kwanza hakuna mtu tulikuwa tunaheshimu kama yeye, lakini tumechoka. Na mĩeri 5 kuma mĩrũrũngano yathira atongoria matiganite thirikari-ini na nja ya thirikari ni majite gukinyukia makinya manene ari hamwe na kunyita mbeũ njĩthĩ ya guoko na kumahe kanya utongoria-ini wa ciama ciao. Robert Mukuria Ndung'u ni mbeũ njĩthĩ kiama-ini kia Jubilee. Mundu tanie ni thiete kundu guretwo Jubilee Party na makahe kanya ga gwĩkũria ta mwana siasa mbeũ njĩthĩ na mara identify hindi ya mirurungano na maroka marajera ni marona potential na marenda kunyita guoko na ti mie solo tondu thauti yakwa ni thauti ya mbeũ njĩthĩ kuma Waithaka. Indi ona kuri uguo amwe maugite mugambo wao nduthikiririo kuigana na mamwe ma mabata maria macungirire o kwiyumiria na kururungana matire maroro kuigana makiuga aingĩ ni magumirwo ni thina wa wagi wa mawira na thogora wa iguru wa muturire. Njitagwo John Karago Kung'u imwe ĩrĩa twari nayo gutua Kenya ikorwo njega ati mundu wothe ni arakena ona akiriha igoti na ndarahinyĩrĩrio ni thirikari. Mission itu ni yahingirwo. Thirikari ni yahũthĩrire mbeca makĩhũthĩra siasa njũru makĩhũthĩra propaganda gũtũkiria na nĩ ũndũ thaa ici gũtirĩ na mbeca na economy nĩ thũku mũno rĩ anake aingĩ magĩgĩtiga na tũkĩabductwo mũno tũkĩnyitwo mĩgwate. Ataramu a mwathanĩre maugĩte atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ yacenjirie mwerekera wa ũteti wa bũrũri na gũtindĩkĩrĩria atongoria kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ona gũtuĩka thabarĩ ya mũgambo wa mbeũ njĩthĩ ya kũigwĩka no ndaihu ona aingĩ ao matiraumĩra kwĩyandĩkithia ta aingĩ a kura. Na mbeũ njĩthĩ mena kĩhoto thĩinĩ wa gatiba gũkorwo makĩrũrũngana ndĩrora thĩinĩ wa gatiba itũ article 37 imahete kĩhoto kana ĩkahe mũndũ wothe kĩhoto gĩa gũkorwo atĩ no athiĩ barabara demonstrate kana eke kĩndũ tagwo picketing eyarie maũndũ marĩa angĩkorwo akĩenda thirikari ĩmũigue. Na rĩrĩ tũrorete mwaka mwerũ wa 2026 kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ hihi mũgambo wa mbeũ njĩthĩ aya no gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio ona tũgĩkagia maitho gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Tũraingĩra tũroga turenda ite ici koguo twĩkuo tũtikomete. Andũ nĩ mũciĩ wo tũginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.
Aritanjira imwe ya kugacirithia motungata ma urigitani kaunti-inĩ ya Kiambu, thirikari ya kaunti ĩyo nĩyambĩkĩte mũbango wa gwĩkĩra macini thibitarĩ-inĩ 5 cia gĩkĩro kĩa level 4 na ingĩ 26 cia gĩkĩro kĩa level 3. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Ndagĩtarĩ Elias Maina augĩte muoroto wao nĩ kuongerera namba ya itanda kuma 1,600 nginyagia itanda 3,200 nĩguo kũnina mũhatĩkano wa arwaru mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Atwareweru wa Mwangi aratarĩria gavana wa kaunti ĩyo Kimani wa Matangi augĩte nĩ mandĩkĩte arigitani erũ nĩguo kũhũrana na ũnyihu wa arigitani mathibitarĩ-inĩ. Thutha wa akiwa thibitarĩ 5 cia level 4 na ingĩ 26 cia gĩkĩro kĩa level 3 kũrĩkio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, rĩu mĩhang'o ya gwĩkĩra thibitarĩ icio indo nĩ yambĩkĩtwo kũrĩa CEC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Elias Maina augĩte atĩ rĩu wĩra ũrĩ moko-inĩ ma ene kandarathi wa gwĩkĩra thibitarĩ icio macini nĩguo cianjie kũheana motungata. Kwambĩrĩria Januari macini icio nĩ igũkorwo cigĩkinya na tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kũhingũra mathibitarĩ macio marĩa megũtũteithĩrĩria mũno kũgacĩrithia ũthondekani tondũ nĩ mekũrehe ũrigitani hakuhĩ na kũrĩa andũ maikaraga na nĩ megũteithĩrĩria ningĩ makĩria nĩ kũnyihia mũthongomano kana ũrĩa andũ makoragwo maingĩhĩte mũno thĩinĩ wa thibitarĩ ici nene. Augĩte itanya nĩ kũgacĩrithia ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ wa Kiambu na kũrĩa namba ya itanda ĩtanyĩtwo kuongerereka mũgarũ na hau kabere ũrĩa arwaru maragaga itanda. Koguo nĩ tũrĩhotaga gũkorwo tũkĩteithĩrĩria andũ aingĩ hakuhĩ o maita merĩ mwara tũrahotaga mbere. Mũndũ angĩenda gĩtanda maita maingĩ nĩ ũngĩraiguire gũkĩrwo mũndũ nĩ arabatara gũkoma thibitarĩ no gwatuĩka gũtirĩ na gĩtanda. Rĩu thĩna ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩthira. Mwena-inĩ wake gavana Kimani wa Matangi augĩte thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩka arigitani erũ gũtateithĩrĩria arwaru nĩguo gũtigĩrĩra ũheani wa motungata thibitarĩ-inĩ ici cianjia kũruta wĩra ndũnagũmĩrwo nĩ mĩhĩnga. Tugacoka nĩ twambĩrĩirie kwandĩka mandagĩtarĩ na mwaka mũhĩtũku niĩ nĩ gavana wa mbere kũhe mandagĩtarĩ promotion. Ndahire mandagĩtarĩ na andũ arĩa marutaga wĩra mwena wa health andũ 770 ndamahe ndarĩhire mirioni 100 na nacio ndĩhaga rĩu mwaka cia kuongererwo mũcara-inĩ wakwa ũrĩa ndĩhaga andũ. Hamwe na thibitarĩ cia level 4 iria cirĩkĩte nĩ ta Thogoto mwena wa Kikuyu, Fifirioni, Karuri, Rari na thibitarĩ ya Juja. Ngĩũka gũtiarĩ na ambulance gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ambulance iria ciarĩ gũkũ Kiambu ciakomboragwo oro mweri oro ngari ĩkarĩhwo 600. Twakomborete ngari 6 cia andũ arĩa metagwo Red Cross. Ũguo nĩ kuuga atĩ kaunti ĩno nĩ yarĩhaga mirioni 3,600 oro mweri cia gũkombora ngari. Ndoka tũrarũgamia wĩra ũcio na tũrarehe ambulance 18 thondeke fully atĩ hiana ICU thĩinĩ. Ceceni yaku na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũhoro wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ, ũhoro mwega nĩ ũyũ wa mũhonokia witũ. Na rĩu mahinda-inĩ maya mathigũkũ ngũcokerie ngatho nĩ ngwatanĩro yaku kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ ona kanitha-inĩ wa Kũrikĩria, ona ningĩ ngwendithĩrie mahinda mega thigũkũ-inĩ ĩno ya Christmas na mwaka mwerũ wa 2026. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo, nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe rĩu thigũkũ-inĩ na kĩingĩranie nawe mwaka wa 2026 rĩu o nginya tene na tene. Amen. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Mama Kanana, nyenderia mũtu. Ngano fasta. Mathe, kama kawa. Ala, kare ũcio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice ũrĩa wĩ 100% extra premium. Bei yayo. We, ndũkahenio na ndũgaconfuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1
kuri premium ciothe bururi-ini muture wi 100% original extra premium ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciesama. Naguo mucere uri utongoretie bururi-ini ni nice pure pshori kuma nice rice millers. Mwea nice na nice extra premium. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya alafu shwa mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a one-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure, sir. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now, last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Riu fegi guku bururi-ini ciina njira njeru ya gutara interest ya ngombo iretwo Kesonia. Fegi irahuthira mubango wa Kesonia mbere ya utarirwo interest ya ngombo yaku iria ubatie kuriha kuringana na uhoti waku wa kuriha. Kesonia ni mubango wina waragania na urathurimwo ni fegi nene ya CBK. Kuriha ngombo ihinda-ini riria riagiriire ni gukunyihagiria njoherera no kegwatira mieke mingi ya kuheo ngombo na njira ya raithi. Niguo taukiro maingi megie Kesonia nyitana na ithuĩ o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano tukihagaria. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Maũndũ marĩa wĩkĩte
Oh yes, rwimbo wega muno rwitagwo uria wikite nowe ungihota ru ni rwa muthuri witagwo DK Karanja. Ni rwimbo wega rugitukinyiria wega thaa iciri thaa kenda riu ina ndagika 17 na tugukorwo tukiamukira kindu gigwitwo mathako any minute ndakongiona nyarari-ini iragicokire hariu. How are you doing? Ni kwega sana. Riu ri ni kuhoreru. Ni kwega. Muri o guku. Muri o wira. Ni reke. Ciana cia Ngai. Reke ngwire ya ni harakinyite handu ngeira atiriri anga viu mundu ndacokaga no rakinya handu ukona anga by the way mwati yani ugakinya handu ukona atiriri ta mutarathie thiguku nikiriri thigu cia mwena uyu wanyu ri no riu ri ndirakena na ngeyumiriria ni kumenya wega ta wega ati riu twatigaria o thiku cigana o rucio peke yake no ni mutindikite wega we ni mutindikite kwanza riu weri ona kihunjio ri ni urageragia muno gwikana mapasta thimu-ini riu katari gucenjia nginya mithiire na mikire yakwa ya maundu kinya bethi ni ararigagwo riu nawe ri pasta ahunjie thimu-ini ri riu nawe mundu ni ikaraga akiugaga niguo mwathani agocwo noguo ndireka kaugagia uguo furati tari thimu ya kawaida ya kwanduka mundu niuga niguo niguo ameni yeni uikaraga ugikonfirmaga ciugo iria pasta areka ati yukai ni ndiracokagia oguo bua riu rucio weka ati ukauga niguo ni kurugia mwaka riu twatirio o muthenya umwe kurugia mwaka koguo hau ndigetikire kurugia mwaka na ubua ucio wakwa yeni ukaugaga amen ugakonfirm gwikiraga kinya ciugo cia pasta nyina he ungi ndaiguire nginya ni akunyitire ugeni kuria Kahawa West itagwo Mwangi kiugo ni ukiuga ndi ukimwira wota ugathi kurugiria mwaka no aiguire ndi na nganja ugama tondu ni njui hau niho marima namo ni maingi maku makurugiria mwaka hau no akorwo na nganja cia githemba but kazi nzuri. Thank you very much. Ni turamuthikagiriria tena kuria ni twaruta wira o wega niguo na twagikenera ona by the way ni gucenjia shift ya gukorwo ati riu ndirari wamenya muthenya is a sleeping day for me muthenya during daylight riu coping katari uguthio kahora thiku cia mbere 2-3 ri ugathie ukamboka gatoro ugekora nginya muthenya nigetha ukire ukorwo wi haha by hindi kurari na jamu we ndona gokia kudeta ukiuga thika rodi oga kwambata nako andu mationana ona Ngai ni agikoretwo ari o mwega kuria gicagi na kuona kwega gicagi ni kuhoreru nyina Bethi ari oro hau wa Bethi ni muhoreru na ariu na ari yake ndunaigua akigweta muri uyu wake aturagera gathia karia gaburi na ndari athi wagitwikire muremi nginya ni maundu macio ni maramurigithia ni ndikuruka ai wagitwikire o mundu wa maheni ni ndikuruka ndi nginya oro kou cera matura we mweterere kuria kandutura Franco kuria Jungle Lions guonie kwa nuramakinyire o kuria nwathire iharo kidogo ni ndikona miumagarire ndi kuria no TikTok ndwagaga ugithondeka nyimbo nginya ndirona ta urenda nginya kuingiria nyina Bethi TikTok one akei katuo cio moinaga nake gwikaga atiriri nuna ngwirira guthia ni umagaranga we gicagi we mwana wa muiretu ri ni ukinderie yeni unoti difference riu ni brother yako ni guthi na kaumagara mahwa-ini ugwa gacomoko no nyina Bethi ndangenda kuigua ndirathi kuni na nginya ni urathimenya situation yakwa riu ni ndabe ati gathie kiharo no tugithie korwo waitha Bethi ni acerire ugwa tukiumagare ugwa na waitha Bethi no ti ati ni kiria athiru isigi miumagarire mingi kidogo ni arehire ugwe niremaga to no uri githiga waru cia hwai na no uri kama
no ukiaga mai no ukiaga mai no ndukureka mutumia ucio tuike no uraruga sasa na weria koguo ukuhorera no urekera koguo we mwire tumiumagarira ni nyihanyihaga okay ndaku understand ndiciritie na muonere ucio riu ni hindi ndagugukirwo ni undu ni kaundu kau no gukiri kuhoreru muno no ni kundu kwega ni kundu kwega na gukiri na fulani karagicera uguo 1212 koguo na ka environment green ni kwe green ni guthaka muno ni wega riu karibu sana asante Afcon nayo inyitite thinga kundu kuria ai timu yaku yonete ugwatie kai Morocco wale we Morocco kana Senegal ni Morocco wewe Morocco no atwa no ona Morocco ri Jeff niwe wi Senegal mena thina tondu wa riri Senegal no nginya mathake ngucanio ciao cia muico umuthi nicio ciradetermine we na Benin no gukorwo agithie round of 16 no raigira round of 16 na riu ugikirora uguo guikarite ri maintanire na Congo na DR Congo na urikane ni demo DR Congo we usupportete sita by the hekaritwa timu etagwo hekaritwa metagwo sijui what no ni kukurorera riu ni demo Congo ru Congo intanire point na andu megwitwo Senegal a point 9 na riu Senegal gucanio ya muico marathaka na Benin na Benin umenye ni mahotete gucanio Congo mena point 3 na Congo mena point marathaka na Botswana matirikiro mamathite thiini wa group D koguo chances igakorwo ciri high cia andu megwitwo DR Congo kuingira top thiini wa group D nake Senegal agiginyane muno makiria atigire ni amatha point ciothe ithatu nigetha game iyo ikorwo ikimutwara nginyagia round of 16 no agikanyagwo agirigwo ni Benin ni ekuingira Benin amutha Benin na point 3 ciuko cida 3 Senegal ndekuthie ukorwo na baithatu akorwo gieterera ikireka ria the third place playoff ya third place ya rema ukorwo na point njegega ukorwo makiambata uthaka thini wa round of 16 timu yaku ya Congo ri itagwo the Leopards oh yes Wanachui the Leopards the Elephants now ni Ivory Coast na ni kuri imwana citagwo Chipolopolo ni cia kuria ni Zambia kana ni Zimbabwe Zambia Chipolopolo na ni marathakire ngucanio thaka muno muthenya wa ona magikandagwo bao ithatu gwa gibugo ni andu megwitwo Morocco mathakire muthako mupira muthaka muno sana South Africa bado nao makiingira round of 16 marathaka ngucanio thaka muno na Zimbabwe na ukarigwa atiriri cohi riu ri mabũrũri ni mathakire wega muno na gukunje riu tukarigwo ni mwe sometimes tokoka tondu he haria ndirenda uke nduri uracoka riri na mucie vijana wa Suluhu vijana wa mzee wanaendelea aje ndugu zetu na wakacheza vizuri wakakamatana wenyewe kwa wenyewe maradhi wanu mudogo wetu jirani ni guthaka na Tunisia ngucanio yake ya muico kai umuthi jirani wetu jirani ana jirani atacheza na Tunisia ngucanio yake ya group C ya muico nake Museveni ukorwo agithaka na andu megwitwo atia na yes muthaka na Nigeria ni already qualified Super Eagles me thiini round of 16 na riu Super Eagles makire thiini na maumanite thutha na Tunisia yes urakiona probability ya reme ukorwo makiugira uhoro ngucanio icio na riu ona kiuria kire performance iria twinayo thiini wa kindu gigwitwo East Africa ndini kiratuma nyoneta hihi mufira witu tho ndirakenda kwaria muno to tukiaragia jirani agatwira nyamazeni amukweza kuqualify mtu anasema wasafiri kwa ndege moja matigingira ndege imwe mtu ataenda kwake hatire timu haricigire hatire timu ena mweke tugengihota ngucanio yao muthe just twasiumu kiama giuke mwana cia Museveni hote Nigeria ithakithie timu itari na kurieri ithakithie uguthakithia timu itari na kururi ndu andu ito ni magiqualify ite already asa hata kiri horo wa kiria no ginya no makirestie athaki amwe no ginya riri asa no ginya makire Lukumani no ria na mundu gwitwo etagwata no ginya marikiririe ndigwicire heno ndu ngiuka kiria iyo ihana atia group C no group C ya andu megwitwo kiria uri ihana
tukionekana hii tondu kana he undu ngioka ati mundu gwitwo Nigeria ahotete ngucanio ciake ciothe igiri so aratongoria na point 6 Tunisia akahotana imwe akahotwo imwe akahotana imwe ena point 3 Tanzania na Uganda mena mundu point imwe mundu ndu wa draw ria mathakire na ne mahuritwo ngucanio ciao cia mbere so mena point imwe koguo na mundu so Tunisia ri ena point cigana 3 ena point 3 na rathakana Tanzania koguo Tanzania ingihura Tunisia ekuona point 4 koguo niwe guqualify no by the way no yabatire Tanzania no yabatire then Uganda ikirio kuraihu tondu maragithakana Nigeria ogere point 3 mekuraihu okay taweciria atiriri Nigeria ihurwo ni Uganda just gwiciria niguo ihurwo ni Uganda niguo igukorwo ina point 4 niguo na Tanzania ni ihurire Tunisia mwena uria itugiciria igukorwo ina point 4 megutuithania naki na bao iria mafukana goal difference bao iria mafugite na iria mafugitwe iyo gukorwo kiroro uguo nigetha tumenye namba 3 ni undu twakinya kurora horo wa best loser na kiria ciganona no kai Uganda ndikumeciritie Tanzania andu megwitwo Tanzania ndikumonete uguo ati magi matha point 3 magithakana Tunisia that means mararuga iguru wa Tunisia no riu kuna uwezekano swali ndio hiyo sasa mama watoto acha nikwambie kwenye kwa ajili ya ujumuiya tuambiririe riu kwa ajili ya ujumuiya basi ujumuiya lazima ufikirie na ujumuiya ndani yako tiga gwiciria na mwicirerio tari na ujumuiya we ni uraga koguo no nginya wambe ukorwo wewe ni mzalendo wa ujumuiya wa muungano wa East Africa lakini wamefanya vizuri acio ni mekite wega ni gukorwo nginya magatete tigiti kuingira ngucanio-ini icio ithu tugicuthirio tukimenya turaingira AFCON 2027 ni undu wa ukorwo imagine ati ithu tukaheo tu atiria ya hosting rights no ricio kwagira tondu ariri twatwarithio uguo a Kibet kidogo changanya ni tukumiriro handu no nginya tugerage na mwihoko kendaga ni ukihe mwihoko no thina riu wako ukoragwo ri umwe tondu pokea salamu kuma kwe Munywa why not kituo anaongea English kai yakamenya gikuyu tukimwita guku mwathani muthuri ti Munywa ndona ruma ku nyumba yo ya mohoro na mundu gwitwo Waciuri maritie githungu gigathira kai Waciuri gikumutwara mundu kwa ndimito mundu gwitwo Munywa ndikiri na thina Waciuri Waciuri mwathani Jehova ithe witu no athuri acio reke mekenere tondu riri reke imone wega tondu wa riri ni manganganite ari hindi mari agathina haha twi nao twi hindi ya kwanduka merage andu mamandikire mabandikirie guku matagi marika tukimera atiri tweraga Munywa atiriri mutu umwe ukihurwo na guku thutha ucoke watorirwo migunda mwena uyu ndacokire kumakamba ithe kumuona na t-shirt ya kiria ya etagwate t-shirt brandetwo ni kambuni cia South Africa gwiciria kambuni imwe cikoragwo ci very opportunistic yani ni cioyaga ni mako gutiri ihinda mendaga gutera I think ni taking risk na ni njega rimwe ni ugugicura no rimwe anga ni githia igakiria wega ni tondu mundu gwitwo ni mautire gukorwo na sponsors Munywa ni akorire na sponsors ya gatatu ni ari na sponsors ya tatu thini wa shati yake no USA akiria South Africa na ku UK na ni makimuteithirie na he uria magiteithirie nginya facilitation ya thabari ciao so it's a privilege arokari ni akwirite riria araranda we don't want to disclose aya mutira riu nginya itinirari yake ni atuika mwathani Jehova mundu ni ambataga no uria twakimenya meguka ni tondu tuguthi kumagira riria twagicokire ni twarikanire ona arandi guku so Saturday igakorwo ho ako hapa si ndio
na niguo raikiria matuko maingi ni ndarora godona kwanduka ndena igire peke yangu kindu tegwika ndukarehe munywa itari guku ni ukuona thina tondu ni ukuona thina asa ndugeke uguo mwana witu mutware TV ni sawa mutware TV mwena njoroge ni sawa weterere ni tugubangana weterere tutafadhali ni tondu riri ni kwenda no inde mu Chelsea ni kwenda inweri ukiheo kia nderirwo ni kundera t-shirt ya why not na you meet the Stamford Bridge ni gonderirwo ni munywa so ugo niguo wanyitire werirwo atia ni agoka na t-shirt ya Chelsea kana ya why not ya Chelsea nyandike why not asa oriria atiriri urenda shati ya why not kana shati ya Chelsea fata ni gereire handu hakuhi na Stamford Bridge ni sawa sawa riu ri ndenda gukuhe kanyo giki ati kuria gwa tufa guku gwa tufa tuingire nigetha tuone riri kuna riboti cia mwanya features tukimurika maundu matiganite maria miakire ya iharo thini wa thirikari iria ikirikuo ihinda-ini riri na tukumurika timu ya Chema Chema Volleyball Club ino ni anake kuma kura mwena wa Thika nicio tukirecio thini wa tufa wa mathako ndenda riri ona ukirikia ri ona ndurathi umuthi urandeithia ndukai utage ukaihinda riega ndenda makwa munene asa munene no nginya urute wira uyu to no angora wachaga mkia Krisi ni ndenda tumanengererie 10,000 tukunengereria mundu mwe 10,000 Kenyan shillings oro wona warikia ikiuga ni kwihanda na 50 ri ngiumira ri no nginya tungimunengereria 10,000 Kenyan shillings na ni haria ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash koguo we ugituthomera ri matigikorwo makiingira kugwa changamkia magure tigiti ciao kou ni nigetha maundu makome sawa na ciuria uraugire ni huthu biu huthu biu riu tariu kuria atiriri no urehaga kwanduka ukandikirwo hau Njuguna wa Wairimo mugure wa Karuiru ona we ukiui no urehaga tabarira ya kwanduka uri wona Njuguna kwanduka na no wageithio ni riri mundu gwitwo Peter Njuguza Njuguna thakaga ndati kuria Kahawa West na riu mani mashabiki maria marakenio muno ni urugwana ni uria mundu gwitwo Munyona wa Curi mareka kuria thini wa bururi wa UK niguo makiuga riu ni gacira maratema akirihega riu ni turamenyekana ithui na ndati twi mapro hiyo mchezo mnaita ya timu mchezo ya ba hiyo sio ya ba ni ndoni athuri aria makihutagia kanyamu makigeria kwigana nayo ati moragia ni kiki agikauma irafu rorai moragia kiki ubuthoka itindo mworirie hau akiuria atiriri uriona muthako uyu ugithakirwo stadium tuithakirwo irafu-ini kwire niguo kwagirira muno sana athaki andati na maundu mothe nimegukorwo makiiga kabisa ni tufa wa mathako right bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiru thirikari ni hotorete guthii na mbere kunyitirira iheo cia andu ethi guku bururi-ini njira itiganite kuna matuko maya iheo ni iratuika uteithio munene kuri athaki ni uhoro uyanitwo ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi ari kaunti-ini ya Murang'a kuri ataririe wihotori wa thirikari hari waki wa iharo uguothe bururi-ini to uria mundu gwitwo Victor Kinuthia aratariria kuma kaunti-ini ya Murang'a kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi thirikari ya President William Ruto ndikoretwo ikioya mathako na ithako na hanini waki wa iharo cia mubira kundu gutiganite bururi-ini ari kionereria kiohoro uyu thirikari ino ya His Excellency Dr. William Ruto ni kirire muno uhoro wa gukuria taranda na mathako maria mari na ayuthi aitu na nikio tukoretwo tugiaka iharo nyingi na twina iharo mithemba ina iria tukoretwo tugiaka kaunti-ini ya Murang'a ni kumwathaki matuire magereire moritu ma wagi wa iharo ikinyaniirie ikiro no riu makiria iharo ithano nicio thirikari iraniire kwambatiria ikiro. Tunajenga academy sehemu ya Mirira ambayo hivi sasa iko 60% na pia tunajenga nyingine pale Kabati. Hizo ni shule ya kufundisha mambo ya michezo. Vile vile mbali na hii Mumbi pale sehemu ya Maragwa tutajenga ingine inaitwa Gakoigo
Kakoigo hiyo ya 10,000 sita. Kwa hivyo mimi naona si wale wanaona ati Murang'a ilikuwa imerudi nyuma kwa mambo ya michezo. Sasa si watatuonea view sasa. Si watakuwa natuonea view sasa. Thirikari gutuga athaki aria mahotanira bururi ngoga itiganite ni undu ungi Elijah Mwangi augite ni urahura athaki njeki nene. Ni tura review Sports Act na Sport Policy nigetha tuhote sports tugaga taranta hera ati wina kiheo wina talent wina pesa ogwo mundu wothe wina kiheo mwanake ucio huraga muvira ahoraga volleyball ucio boxer ucio atengeragia baithikiri cycling ona ngari rally maundu mothe mithako yothe reke turutithia ihoyo citu wira ni tumuhete kundu kuria mugukorwo mukirutithiria maundu macio iharo-ini na kuria kungi na nigetha kiheo kiu giaku gituike ona kio gia gukuriha wikarage ta mundu wi wira ni undu wa kurutithia kiheo kiria uhetwo ni Ngai wira. Metha-ini ya tufa wa mathako kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Theki mundu gwitwo Victor Kinuthia nakio kirabu gia Chema Volleyball Club kuma Juja kaunti-ini ya Kiambu kirakorirwo gikigira thiini wa ligi ya nene ya muthako wa volleyball ku bururi-ini mwaka uyu thutha wa gukorwo magika wega thiini wa ligi cia ngathi ya thi na ihinda-ini riri manyitarire namba 3 murugamo-ini wa ligi ya KVF. Itanya ria Chema ni kuhotana gikombe ta uria mwandiki witu Moses Gige uria macereire mwena wa Juja aratutariria. Kirabu giki kiambiriirio mwaka-ini wa 2022 mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu ni mwendia wa cuma cia Chema Charles Mathenge kuria amwe a athaki marutaga wira nduka-ini ya kwendia cuma ya Chema akiuga njira ino ni tumite kirabu giki kuiyukio na njira nene mwena uyu. Makoretwo me very consistent ungicompare na timu iria ingi hamwe na iria ikoretwo ligi-ini kahinda karaihu. Ithuĩ twĩ timu ĩrĩa ĩna mafans aingĩ tondũ timu itũ nĩ ya matũra, nĩ andũ a gũkũ nja, nĩ andũ arĩa maikaranagia na andũ a Juja. Koguo andũ a Juja nĩ makinyĩte handũ makoya timu ĩyo ta yao. Kirabu gĩkĩ kĩambĩkwo nĩrĩo gĩethire njĩra ya gũtonya ligi-inĩ itiganĩte cia mũthako wa volleyball bũrũri-inĩ makĩambĩrĩria ligi-inĩ ya gĩkĩro kĩa Division 2. Thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ makihuthira wara na uhoti wao gukorwo makiona mweke kuingira ngathi-ini ya iguru ya ligi ya gĩbũrũri ya Kenya Volleyball Federation iria marambikire mwaka uyu. Na bado kule chini kulikuwa na competition, tukapata nafasi, tumekuja Division 1. Huku tulianza na pre-season zetu, tulikuwa na tournaments 3, tulianza na Rwanda, tukacheza finals, we lost. Tukaenda Uganda, tukapigwa semis. Riu mathakite ngucanio 3 thĩinĩ wa ligi ya KVF makahotana ciothe. Muoroto wao ari kuyukia uhotani wa ligi ino makigeria rita riao ria mbere. Season ino turama promise metere kindu kiega ta guka na mbemo. Nikisikiza wachezaji wangu na hata mimi mwenyewe, matumaini yangu ni kubeba ligi ya Kenya. Hapo ndio tumelenga. Kocha Jeremia Mukopi akiuga ni arabatara gucenjia o maundu manini ta wiguano wa athaki nigetha mahote kumbuka iguru ona makiria. Marekebisho ambayo mimi nitafanya ama naweza fanya kwenye kikosi changu ni vijana wazoeane, kukaa kwa pamoja kwa muda. Manake ndio timu iweze kucheza vizuri, lazima wameketi pamoja kwa muda na waweze kila mmoja aweze kumwaminia mwenzake kwamba nitacheza nafasi fulani vizuri ama nitacheza hivi vizuri. Athaki matongoretio ni Moses Kamau makiuga thina wao munene ni wagi wa iharo njega. Volleyball ta riu ngirora haria turatrainira tha ici icio ta rugo mubira ucio wa volleyball kwa we muhuthu. The moment uko we haria thiini ri indo ta ruhuho ti icio kindu ta dust ti icio, koguo ugakora performance iguru muno ungiringithania na hindi ria turathaka game ici cia guku nja. Riu tungiuria Ministry of Sports ongoro no mahote iharo ta volleyball nogo rimwe magatusapotaga. One of the biggest challenge iria iho ni kiharo gwa guthakira na iyo ingi ni maundu megie equipment cia iria ciagiriire gukorwo ikihuthika harĩ volleyball. Ino ni session ya Inoro FM Juja na ni njitagwo Moses Ngige.
abamba mwana michezo gonigo iharo ini gutarie jitathe Super League mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro TV turakurehera mugithi munene muno wa kurugia mwaka ni wa gatatu tariki 31 mweri uyu kuria Quev Sound Lounge Station Mwea. Tini ndobire wendo tini gukwira na maunyete Rwimbo naruo ne tu ukiringithirio ni aini wendete ne Kijo na Mike Muremi na kio kigoco ringithirio ni Jeremano. Turugie mwaka tucanjamukite kuria Quev Sound Lounge Station Mwea. Ni ugoko cemania na atangathi akuendete a mugithi wa Karende wa Ndeithi na DJ Mark George nao MCs ni Jonathan Gikonyore na Kamode. Ni tariki 31 mweri uyu kuria Quev Sound Lounge Station Mwea turugie mwaka in style. Mwagoyo ni ukamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatere wanda thaya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM ni tukureheire changamkia Chrissy promotion. Ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cia nyona nĩcikatũria kayũrokagĩra ndibei-tene atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtungano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuge rĩtwa kĩgĩta ciro haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega
nikio nienda soka kuga ni wega ndikiriganĩrwo Ngai nikio ndacoka Shiro gukwĩra nĩ wega nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa hotu mũmbanĩrĩri njire ngumo yaku ĩrũte guothe ikĩriganĩrwo gũcoka ndirikanaga kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikane nikio nienda soka kuga nĩ wega ikĩriganĩrwo gũcoka ndirikanaga kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikane nikio nienda soka kuga nĩ wega nikio ndacoka nikio nienda soka kuga nĩ wega marĩa ũtikirie nĩ maingĩ nikio nienda soka kuga nĩ wega. Yes, ucio tumwitaga Sammy K, rwimbo rwitagwo ndingĩriganĩrwo, rumwe rwa nyĩmbo iria irekire wega 2025. Yes. Nirwa mwaka uyu asa no rwimbo rũrũ rĩ rũrarĩ kuo ona ndũngĩramenyire rwarutirwo ku tondu ndũngĩramenya atĩ nĩ rwa mwaka ũrĩkũ kana ũrĩkũ, but did well in 20. Yes. Na nĩ nderwo ngũgeithie mũno, nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Joy Karuri. Joy Karuri rĩ, Joy Karuri nĩ wa kũrĩa kwanyu Nyandarua oro Karau, na twarĩ nake thukuru. Yes, twathoma nake Karau kũrĩa mjini kana kuingira uguo tuicagi twa tajuĩrĩ uguo nĩ warĩrĩ nona harĩa JM ĩrĩ harĩa kũrĩa Seba harĩa hau JM kũrigania na JM hau hetagwo Seba hau kũu nĩkuo kwao, na ithetagwo rĩrĩ kana gwĩtagwo ithe wa Joyce kwa baba Joyce o hau uguo anjĩra me mĩtambo-inĩ mũno mũno nĩ matũthikĩrĩria, na in fact nona andũ arĩa mwathomire nao semester ĩmwe igĩrĩ ũguo acoka ndwarikana ũrĩa semester ciatukanaga nĩ mũgũkorwo nĩ mũtukanire na kĩrathi gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ mũthire mũtironana, so twarĩ nake na asalimike sana ndahutĩka iguĩte mũndũ mathoma nake mĩtambo-inĩ nĩkwĩra baba wa bana yo thauti ndameigua no nĩ haroka wega nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ mamake Jaden rĩ niĩ nake twĩna handũ twĩna ka similarity andũ arĩa tũrageririe tũmaũndũ tũngĩ tũmaũndũ tũrakĩrĩho mwaka wa 2025 tũmaũndũ tũu tũracoka tũratuĩka tũtinahota gũkinyĩrĩka Juika nĩ tũrambĩrĩirie kana makinya tũrakinyũkirie tũcokete na thutha wĩra wa tũrutithia 2025 kaĩ ndikenda gũbanga kĩndũ nawe rĩngĩ 2025 wanjĩ ma na nĩ ndirikana na no ona ndikwĩhĩta no nĩma wanjĩrĩte 2025 November tũratumithia kĩrĩa na tũgĩikara kamĩtĩ twarĩ nawe tigana na ũhoro wa itenge we borake nĩ twambe tuone mwambe muone mũndũ nĩ woraga niĩ na mamake Jaden nĩ maũndũ tũratanya rĩu 2026 rĩu no cote rĩu nginya kwaria mũkania tuge rĩu mwathani nĩ egũtwarana na ithuĩ 2026 na arĩa angĩ othe tũnyitanĩire thabarĩ-inĩ ĩyo rĩ ya kutafuta na kutafutwa tondũ rĩu mũtiagĩtwĩkĩrĩre pressure ya kwambia kutafuta nĩ mũkũgarũrũkania nginya ũndũire mũtikegie mũno wona nĩ wagire rĩ vuka na pita na wa wenyewe mwenye ameko vibaya kwani iko nini nĩ wagire nĩ Mr. Wangũnja 2x4 ndageithĩka mũno Wangũnja na mũndũ gwĩtwo Mũnyĩrĩ wa Waya onake hau ndamuona amesalimia wewe sana Esther Thini ndagũkinyĩria ciake cia Recho Njega nĩ waciona na Thathi kuma kũrĩa mwena Thathi akoragwo Naroko Naroko na mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ wa Njiko kũrĩa mwena wa Kimandi anatusikiliza na tupokea vilivyo. Nishaienda Kimandi. Kimandi gwitao Kimandi nĩ rĩrĩ nĩ Gatanga
ona gatanda wa kirandaka-inĩ rĩ hau mbere actually we hau niho wonagira view thaka muno ya Ndaka-inĩ Dam kundu kwega ndaheagwo rugano ye tene muthuri wa rugite ndiũ niki arugire ngari mbia ngagiuka githĩnjĩra andũ rĩu ndeciragia atĩ no manine ng'ombe mamirĩire Kĩmandi nĩ gwa kũrĩa Kĩmandi kũrĩa Kĩmandi rĩ kũrĩa Kĩmandi nĩ kũrĩa tarĩ kũnũha kũrĩa aca kũrĩa kunina gutiri kindu muthuri ucio atigirwo nakio marĩire Kĩmandi kara hagĩtwo Kĩmandi thutha wa gĩko very interesting mundu gwitwo Mary Wanjikora njire hare mwena wa Seasons ni Kasarani saruni ni mwena ucio wa Seasons hair salon na wageithio nĩ rĩrĩ nĩ kanda ya kũrĩa gĩcagi ndienda gũtiga kanda cia gĩcagi tondũ ona nĩcio ndathiĩ gũcikora wambe kũingĩra hau na gatuma kanda ĩtagwo Kĩmunji na nĩ abithaa rĩ reke ndĩmũgeithio nĩgetha kũngĩoneka ũgwati rĩ nĩ kũrĩa ũgwati wa gwitũ ti atĩ ũkoragwo wĩ wa atĩ kũhũrwo ngeta kana kĩ nĩ ũcemanie na njogu bara winũkĩte Sabaya rĩu Kĩmunji tondũ akwa ũgwĩka atĩa ungigongana nayo Sabaya ngiri na abithaa ũgwĩtwo Kĩmunji nĩ askari wa akĩrĩ ũkũmũhũrĩra maria bure zaidi reke nyambe njike atĩrĩrĩ reke nyambe ndĩmamenyithie thaa 10 nĩ gũkinya ĩrakinya na ndenda tũcarie mũhotani twĩ nawe reke nyambe ndĩmatemere marĩa Jeff Munga aroka namo nawe haha ũndeithie njĩkage draw etiguo tũcarie mũhotani etiguo chonjo maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Yes, na ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 10 mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga nĩ aroka haha nĩ ũkũigua atĩ thirikari kuga arutwo arĩa matanahota gũcenjia mathukuru marĩa maretĩtwo nĩ makaheo mweke ũngĩ kwambĩrĩria Januari 6 na ũkũigua atĩ Akenya aingĩ kuga ungumania nĩguo ũcũngĩrĩirie garama ya igũrũ ya mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ũkũigua atĩ aciari mwena wa Eldoret nĩ macakaĩte kũra gwa ciana ciao na njĩra ĩrĩ na kĩriga macio na mangĩ maingĩ nĩ ikiuga nĩ ciehanda thaa 10 na Jeff Munga wa Waithera. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea wega na igoro derere ko kandirera ko kandirera kandogamia wega na igoro uturere nyore magwana matiroka thank you guy tondu ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndungere kanguru mane enjesoe modo ireri Kandere ko kanyiterera kandere ko kandirera kandere ko kandirera kandogamia wega na igoro kandere ko kandirera kandere ko kandirera kandere ko kandirera kandogamia wega na igoro dagwa ne joya tene kwena warenke shakwa mude kerero inainini ajoya kinide kuguru wa kwiga ushonewe modo yes ndenda tucaranie na rĩrĩ tucaranie na ngirithi we
Grace Wanjera tuonekana kaitara kigira ithiri tumucaria orike Saturday ni kiko na ke haha yenye wako ndugu tuonekana ni tutampata Tewajira athaka ake eno ni ora ndiraingira ni gitarakigwa anything it is not good Ashamania mundu witwa Grace Wanjera tuonekana ni gukiingira ona ndirajira kana ni kuhoria kana ndari oni kana ki no munyaka indo indo ni cingirire riu to gugiconfirm na tukiigwe ngemi yes no binya ithire kio ngemi cia kufunga mwaka. The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile amezima simu riu ri hatiri ati undu ungi au maundu ni maya majire gicagi na kidogo thitima ni ciurire kana indo cia ingira amehinya ruo totia nga mutagikigira ehe akimenya ni ekuhurirwo nena gathire ringi ka mugure handu coke witiro mitambo kana no hathi uguo wajira kire indo cia kupora kiare meto indo twake riu ri atiri undu ungi tukumatiga mokeire wa mundu gwitwo Joy of Macharia na Joy wa Macharia ri Jaba Massive na hatiri ati undu no kaire tukautiga igwetaga Jaba niko kainire okay no riu ri kainire na gakina thayo riu tugetage thayo ni ndi wa hau riu ndi wa hau hau hagu tugetage thayo tiga gwetaga Jaba thayo eta wako naona Joy ona kuria kale igwa atiri bare haga thayo kabo karigo ri ati na wako na mutia utahutekaga ati kwanura jomo nginya kuhura kihara no indo ingi ungihutia we gwatire kirumi oro uguo no ningi ko gatike makaga ruru cio ni kurekereria ndigai kororo hatu ndigagi kani ndwagi ukaujikarie nigetha ona ngoka uikaria mundu wakwa nigetha maundu maikorwo mesawa riu ri rekenie nyambe nyumagare na tugithie ndadi gugutiga haha uthi ukagure raji tondu riri no nginya ukagure raji me jeri timu iguru ego muonete ukuona kono poko riu tigwo ndagikora tuthie hau ukamenya kiria uragura mundu wa Ngai aya thank you muno muthikiriria tuonane rucio ni undu wa Ngai uge na hwaini mwega Ngai akwende na gwike wega be blessed ni tondu wa Ngai riu ri ni taumagara tagwo General Show wa the Fed njitagwo mugure wa Kalilele Super Lady tupatane kesho Mungu atubariki zaidi good evening Inoro hwaine thirikari kuga arutwo arĩa matanahota gũcenjia mathukuru ma senior marĩa maretetwo nĩ makaheo mweke ũngĩ kwambĩrĩria Januari 6 Akenya aingĩ kuga ungumania nĩguo ũcũngĩrĩire ngarama igũrũ ya mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ na aciari mwena wa Eldoret no gũcakaya maracakaya kũra gwa ciana ciao na njĩra ĩrĩ kĩriga. Thirikari nĩ yahũthĩrire mbeca makĩhũthĩra propaganda gũtũkiria na nĩ ũndũ thaa ici gũtirĩ na mbeca na economy nĩ thũku mũno rĩ anake aingĩ magĩgĩtiga na tũkĩabductwo mũno. There are things to do with corruption mentioned by 31% taxes
and of course government policies. Ni mwana wakwa wa mbere tutikoretwo tukiruta wira nitwagire thayo nitwagire gikeno tuturaga tururaga bara tukimwetha tu. Ambulance iria ciarĩ gũkũ Kiambu ciakomboragwo oro mweri oro ngari ĩkarĩhwo 600,000. Ũguo nĩ kuuga atĩ kaunti ĩno nĩ yarĩhaga mirioni 3,600. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Thirikari kugerera ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ ĩtirihĩte mĩhang'o ya kwamũkĩra mahoya ma arutwo arĩa marendaga gũcenjia mathukuru ma senior school marĩa metĩtwo. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, Minister wa gĩthomo Migos Ogamba augĩte nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mahoya ma arutwo 355 na 457 kũrĩa thutha wa gũthũrimwo mahoya ma arutwo 211 na 636 nĩ marĩkĩtie kũhĩtũkio. Oho nĩ atarĩirie atĩ mahoya ma arutwo amwe nĩ makanjĩtwo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ta pointi iria mũrutwo egwatĩire hamwe na mũigana wa arutwo arĩa mangĩiganĩra mathukuru-inĩ marĩa maracagũrĩte. Na nginyagia rĩu gĩcunjĩ kĩa 88 harĩ igana kĩa arutwo nĩ marĩkĩtie gwĩtwo mathukuru-inĩ marĩa macagũrĩte rita rĩa mbere na marĩa maracokire gũcagũra hĩndĩ ya gũtabania mogarũrũku. Ona kũhana ũguo, minister ũcio augĩte arutwo arĩa mahoya mao marakanjirwo nĩ makaheo mweke wa gũikia mahoya rĩngĩ kwambĩrĩria tarĩki 6 nginyagia tarĩki 9 mweri-inĩ wa Januari mwaka-inĩ tũraingĩra wa 2026. Nginyagia rĩu mathomo ma STEM nĩmo magucĩrĩirie arutwo arĩa aingĩ arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ igana. Mathomo ma social science magĩcagũrwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana kĩa arutwo, namo mathomo ma art and sports makĩgucĩrĩria gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana kĩa arutwo. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Uthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Infotrack wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana kĩa Kenya maugĩte mwaka ũyũ tũratiri hawa 2025 ndũrarĩ mwega, kũrĩa no gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana kĩa Kenya maugĩte mwaka ũyũ nĩ ũrarĩ mwega. Na arĩa mahũngĩtwo mahũri gĩcunjĩ kĩa 31 kĩa Kenya arĩa maheanĩte mawoni mao maugĩte ungumania nĩguo ũcũngĩrĩire ngarama igũrũ ya mũtũrĩre. Gĩcunjĩ kĩa 26 kana 6 harĩ igana kĩa Kenya magĩkuruhania ngarama ĩyo ya igũrũ na mũrigo mũnene wa magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩire mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na torĩa Jathani Kamau aratarĩria, gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kĩa Kenya maugĩte ngarama igũrũ ya mũtũrĩre ĩcũngĩrĩirwo nĩ mĩtaratara mĩũru ya thirikari. Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa Infotrack, gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ igana maugĩte ungumania thirikari nĩguo ũcũngĩrĩire thogora wa mũtũrĩre na indo kwambatĩra. Na gĩcunjĩ kĩa 26 maugĩte magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩire mũingĩ wa bũrũri nĩguo ũtũmĩte mũtũrĩre kũritũha. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 16 maugĩte thogora wa indo wambatĩrĩte kuma na mĩtaratara ya thirikari ĩrĩa ĩgathĩkĩte. Ũyũ nĩ Jovin Wanyingo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack. From our analysis, we can see that most of these things are domestic. They are domestic, associated with government policies, because there are things to do with corruption, mentioned by 31%, taxes, and of course government policies. So they revolve around government involvement. Of course, only 13% attributed this hardship to global factors such as fuel prices and of course supply chain. Ũthuthuria ũcio ningĩ nĩ wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana kĩa mĩciĩ mĩingĩ ĩrakaya wagi wa mawĩra, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana thogora wa igũrũ wa irio, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana marathĩnio nĩ bithi ya ciana cukuru. Ũhoro wĩgiĩ mwaka ũyũ ũrathira wa 2025, gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana marutĩte mawoni ngũrani, gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana marauga ndũrarĩ mwaka mwega, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana marauga ũrarĩ mwaka mwega makĩria kĩwonjoria. So if you check across, there are a lot of negativity across regions and of course across the country, where only 5% describe this year as an excellent year. No rĩo kĩoro gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana marauga mwaka ũkĩte wa 2026 wakorwo ũrĩ mũritũ kĩwonjoria mũno kuma na gĩthomo kĩa arutwo a grade ya 10, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana marauga wahota gũgakorwo ũrĩ mwaka mwega. Of course, 49%, nearly half of those that we spoke to, attribute it to economy will worsen. So they're saying that it will
it will be a tough year economic wise. Nakio gikuo kia Raila Odinga na mirurungano na kurego kwa mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z mwaka ũyũ nĩ maũndũ marĩa manene andũ magwetete marahianĩkire mwaka ũyũ. The key thing that our poll recorded was the death of Right Honorable Raila Odinga. That was seen as a significant event for the year, and of course a 12% also still attributed to the Gen Z's protest. Remember, they celebrated 1 year, June 25th this year, and of course still we had a lot of deaths still associated with that commemoration. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na mwaka ũyũ tũratiriha wa 2025 nĩ ũrakoretwo ũgũmĩirwo nĩ makũmbĩ ma mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z makĩhinyĩrĩria mwathanĩre mwega gũkũ bũrũri-inĩ, na mbeũ njĩthĩ amwe maugĩte mũgambo wao ndũkoretwo ũgĩthikĩrĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa angĩ makiuga atongoria thirikari-inĩ na nja wa thirikari nĩ makoretwo makĩmanyita guoko na kũmahe kanya ũtongoria-inĩ. Na torĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, mbeũ njĩthĩ acio no mathiĩte na mbere na gũthingatwo meyumĩrie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota kunyita itemi mũtaratara-inĩ wa gũthondeka thirikari njerũ. Na sisi lazima tufanye maandamano kama atafanya venye tunataka. Si tumeumia sana, tunalia miaka mingi, hatujaipata usaidizi wake. Ni amwe a mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z na arĩa meyumĩrĩtie hĩndĩ ya mĩrũrũngano gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũyũ makĩenda gũthikĩrĩrio na kũheo kanya thĩinĩ wa gũtua matua ma gũkinyanĩria mwathanĩre mwega bũrũri-inĩ. Kusema ukweli sisi hatufurahi kabisa. Tulimpatia huyu president wetu heshima. Kwanza hakuna mtu tulikuwa tunaheshimu kama lakini tumechoka. Na mĩeri 5 kuma mĩrũrũngano yathira, atongoria matiganĩte thirikari-inĩ na nja ya thirikari nĩ manjĩtie gũkinyũkia makinya manene arĩ hamwe na kũnyita mbeũ njĩthĩ aya guoko na kũmahe kanya ũtongoria-inĩ wa ciama ciao. Robert Mũkuria Ndung'u nĩ mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Mũndũ tanie nĩ thiĩte kũndũ gũretwo Jubilee Party na makahe kanya ga gwĩkũria ta mwanasiasa mbeũ njĩthĩ, na mara identify hĩndĩ ya mĩrũrũngano na maroka maranjĩra nĩ marona potential na marenda kũnyita guoko. Na ti niĩ solo, tondũ thauti yakwa nĩ thauti ya mbeũ njĩthĩ kuma Waithaka. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo amwe maugĩte mũgambo wao ndũthikĩrĩrio kũigana, na mamwe ma mabata marĩa macũngĩrĩire o kwĩyumĩria na kũrũrũngana matirĩ marorwo kũigana, makiuga aingĩ nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa mawĩra na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Njĩtagwo John Karago Kũng'ũ. Ĩmwe ĩrĩa twarĩ nayo gũtua Kenya ĩkorwo njega atĩ mũndũ wothe nĩ arakena ona akĩrĩha igoti na ndarahinyĩrĩrio nĩ thirikari. Mission itũ nĩ yahingirwo. Thirikari nĩ yahũthĩrire mbeca makĩhũthĩra siasa njũru, makĩhũthĩra propaganda gũtũkiria, na nĩ ũndũ thaa ici gũtirĩ na mbeca na economy nĩ thũku mũno rĩ, anake aingĩ magĩgĩtiga na tũkĩabductwo mũno, tũkĩnyitwo mĩgwate. Ataramu a mwathanĩre maugĩte atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ yacenjirie mwerekera wa ũteti wa bũrũri na gũtindĩkĩrĩria atongoria kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki, ona gũtuĩka thabarĩ ya mũgambo wa mbeũ njĩthĩ ya kũiguĩka no ndaihu, ona aingĩ ao matiraumĩra kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Na mbeũ njĩthĩ mena kĩhoto thĩinĩ wa gatiba gũkorwo makĩrũrũngana. Ũngĩrora thĩinĩ wa gatiba itũ article 37 ĩmahete kĩhoto kana ĩkahe mũndũ wothe kĩhoto gĩa gũkorwo atĩ no athiĩ barabara demonstrate kana eke kĩndũ gĩtagwo picketing, eyarie maũndũ marĩa angĩkorwo akĩenda thirikari ĩmũigue. Na rĩrĩ tũrorete mwaka mwerũ wa 2026, kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ hihi mũgambo wa mbeũ njĩthĩ aya no gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio ona tũgĩkagia maitho gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Tũraingĩra tũroga tũrenda ite ici, koguo twĩkuo tũtikomete. Andũ nĩ hamũciĩ wotũginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Gĩkoragwo arĩ gĩkeno kĩa mũciari wothe gũikara hakuhĩ na mwana wake na kũmũhe ũreri ũrĩa wagĩrĩire nginyagia akaigana. Na itũũra-inĩ rĩa Langas icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Eldoret kaunti-inĩ wa Uasin Gishu, aciari amwe makoretwo na kĩrĩro kĩnene thutha wa ciana ciao kũra na njĩra ĩrĩ kĩriga na itirĩ cionekana. Mwandĩki Saloma Murugi nĩamũrĩkĩte kĩrĩro kĩa aciari acio. Mimi mtoto wangu anaitwa Jaden Airo, alipotea mwezi wa 4 tarehe 7. Ninalianga hata usiku silali, nawaza huyu mtoto. Nĩ Susan Mbone, nyina wa Jaden Airo wa ũkũrũ wa mĩaka 5, agĩtarĩria ũrĩa akoretwo agĩtangĩka kuma rĩrĩa mwana wake wa mũmwe orire. Mũtumia ũyũ ũrĩa ũkoragwo
ari mwendia wa miariro muciini munene wa Eldoret arauga ati atigite mwana wake ari wika nyumba ota mutugo na agithie wira-ini no riria acokire ndakorire mwana wake na kuma hindi iyo akoretwo akimwetha na riu ni mieri 9 atari amuona. Wakati nilitoka nikienda Hawking nikiuza sweet kwa barabara, mtoto yangu akachukuliwa. Alikuwa anacheza hata sielewi, but ni kama mtu alimbeba. Nimekuja jioni mimi sikupata mtoto, nimetafuta mtoto, maisha yangu imepotea, sina kazi, fika tu mahali hata akili haifanye, najiongelesha si yuko sana, nikafika mahali najichukia. Itora-ini oro riu maundu ti ngurani kuri family ya Grace Njoroge uria urauga ati onao ni makoretwo magitangika gucaria mwana wao wa ukuru wa miaka 13. Ndi nyina wa James Kamau Njoroge na kuma mwana ucio re ndire ndakorwo ndina thayo ngoretwo ngithinika tondu ni ndimwethaga utuko gwakinya ndamwaga ngaigua itari na thayo. Nyina ucio wa ciana 3 arauga ati mwana wake uria uragirirwo gukorwo agiikarira kigerio kia grade ya 9 mwaka uyu aumire nyumba mweri wa 7 mwaka uyu na ndacokire na kugeria kwao kumucaria ni kuringite ihiga. Ni mwana wakwa wa mbere tutikoretwo tukiruta wira tutondurutikaga nitwagire thayo nitwagire gikeno tuturaga tururaga bara tukimwetha tu. Aciari aya aria marauga matire na undu wa gukungwira mambura-ini maya ma thiguku ni marahoya uteithio wa uria mangihota kuona ciana ciao. Ningihoya tu haria mwana ucio tu oneke na uria ngimwona tu atumenyithie kwa naihenya. Kila mahali nimeenda mpaka Kericho, naenda tu yani kutangatanga tu. Hata hiyo mapolisi wote watakwambia tumejua huyo msichana. Nimezunguka nikitafuta mtoto wangu. Huyo mtoto ananiumiza sana kwa roho. Na atongoria agutetera ihoto cia omundu kaunti-ini ya Uasin Gishu matongoretio ni Kimutai Kirui nimendekithitie ruhonge rwa borithi rwa mwanya kubwo niguo guthie na mbere guthuthuria cieko cia ciana kura itura-ini riria Langas iria maugite ni ikoretwo ikiongerereka na gikiro kinene. Kwa mambo ya watoto kupotea katika Langas imekuwa ni kero kwa wenyeji na sisi kama wakereketwa, na shida yetu kubwa si kwa sababu ya watoto kupotea, is because of the level of investigation ambayo inaendelea Langas. Tumeomba na tunaomba na tutazidi kuomba, we want a unit from Nairobi kuja kuchunguza mambo ya watoto kupotea Langas. Kuna shida kubwa kabisa. Borithi mwene-ini wao nao makiuga ni marathie na mbere guthuthuria cieko icio nacio family cia ciana icio igithie na mbere kugia na mwihoko ati muthenya umwe ni ikanyitithanio na ciana ciao. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Aritajire mwe ya kugacirithia motungata ma urigitani kaunti-ini ya Kiambu, thirikari ya kaunti iyo ni yambikite mubango wa gwikira macini thibitari-ini 5 cia gikiro kia level 4 na ingi 26 cia gikiro kia level 3. Na minista wa ugima wa mwiri kaunti-ini iyo Dagitari Elias Maina augite muoroto wao ni kuongerera namba ya itada kuma itada 1,600 nginyagia itada 3,200 niguo kunina muhatikano wa arwaru mathibitari-ini ma muingi. Na tore weru wa Mwangi aratariria gavana wa kaunti yo Kimani wa Matangi augite ni mandikite arigitani eru niguo kuhurana na unyihu wa arigitani mathibitari-ini. Thutha wa kiwa thibitari 5 cia level 4 na ingi 26 cia gikiro kia level 3 kurikio ni thirikari ya kaunti ya Kiambu, riu mihango ya gwikira thibitari icio indo ni yambikitwo kuria CC wa ugima mwega wa mwiri Dagitari Elias Maina augite atiri wira uri moko-ini ma ene kandarathi wa gwikira thibitari icio macini niguo cianjie kuheana motungata. Kwambiriria Januari macini icio ni igukorwo cikikinya na tugukorwo tukiambiria kuhingura mathibitari macio maria megututeithiriria muno kugacirithia uthondekani tondu ni mekurehe urigitani hakuhi na kuria andu maikaraga na ni meguteithiriria ningi makiria ni kunyihia muthongomano kana uria andu makoragwo maingihite muno thiini wa thibitari ici nene. Augite itanya ni kuacirithia uheani wa motungata kuri muingi wa Kiambu na kuria namba ya itada itanyitwo kuongerereka mugaru na hau kabere uria arwaru maragaga itada. Koguo ni turihotaga gukorwo tukiteithiriria andu aingi hakuhi o maita meri mwara turahotaga mbere. Mundu angienda gitanda maita maingi ni ungiraiguire gukirwo mundu ni arabatara gukoma thibitari no gwatuika gutire na gitanda. Riu thina ucio ni ugukorwo ugithira. Mwanene wake gavana Kimani wa Matangi augite thirikari yake ni irikitie kwandika arigitani eru atateithiriria arwaru niguo gutigirira uheani wa motungata thibitari-ini cianjia kuruta wira ndunagumirwo ni mihinga.
tugacoka nĩ twambĩrĩirie kwandĩka mandagĩtarĩ na mwaka mũhĩtũku niĩ nĩ gavana wa mbere kũhe mandagĩtarĩ promotion ndahire mandagĩtarĩ na andũ arĩa marutaga wĩra mwena wa health andũ 770 ndamahe ndarĩhire mirioni 100 na nacio ndĩhaga rĩu mwaka cia kuongererwo mũcara-inĩ wakwa ũrĩa ndĩhaga andũ hamwe na thibitarĩ cia level 4 iria cirĩkĩte nĩ ta Thogoto mwena wa Kikuyu, Firioni, Karuri, Rari na thibitarĩ ya Juja. Ngĩũka gũtiarĩ na ambulance gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ambulance iria ciarĩ gũkũ Kiambu ciakomboragwo oro mweri oro ngari ĩkarĩhwo 600. Twakomborete ngari 6 cia andũ arĩa metagwo Red Cross. Ũguo nĩ kuuga atĩ kaunti ĩno nĩ yarĩhaga mirioni 3,600 oro mweri cia gũkombora ngari. Ndoka turarugamia wĩra ũcio na turarehe ambulance 18 thondeke fully atĩ hiana ICU thĩinĩ. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Mũingĩ hamwe na atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mateteire mũbango wa kũheana irio ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Maugĩte mũgarũ na ũrĩa mũbango ũcio ũkoretwo ũgĩtetio gũkĩrĩkana nĩ wa kũhaka mũingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Muoroto waguo nĩ gũtangĩkĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti mũtũũrĩre-inĩ. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mwena wa Mũtanga Ndaragwa Nyandarua nĩkuo mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ arekinyĩtie kũheana ũteithio wa irio kũrĩ mũingĩ, akiuga gĩko kĩu ti kĩa kĩũteti kana kũhaka mũingĩ kuona makoretwo makĩheana irio icio kwa ihinda iraya. Ndĩhaga irio na irio ici ti cia mbere na ti cia mũico, ũguo no ngũrehe irio ingĩ sawa sawa. Kwa hivyo acio maranegena gũkũ makiugaga atĩ nĩ tũramũhonga na irio, nĩmoke mamũhonge na nyama. Tũkwaria tu ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũka ũngore ndĩna ng'aragu ũnjĩre atĩ tikarĩa irio ndaheo, we nĩ ũgoka kũhe 2027. Mbũkĩrĩra ikoretwo igĩtũngio atongoria aya kumana na namba nene ya mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria kwamũkĩra ũteithio wa irio. Faith akiuga matũũra maingĩ ma Ndaragwa makoragwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu na ũguo harĩ bata kũhe mũingĩ wakuo irio. Ndũnaruta wĩra mĩaka ũrĩ ndwĩharĩrie gũthiĩ home kana andũ arĩa angĩ maruta wĩra nĩkĩ na nĩ maheagwo mbeca ũrĩa kaunti ĩheagwo na tũtirona wĩra ũyũ na rĩkorwo no tũkĩgĩe thibitarĩ ina ndawa twaragie kuma hau ti ndawa mami ti mandagĩtarĩ mami baba tinakũ andũ marwara marathiĩ tu Naikuru. Mũingĩ ũrĩtie thirikari nene na thirikari ya kaunti kũmahotithia na njĩra ngũrani cia ũrĩmi nĩguo matigage kwĩhoka ũteithio wa irio. Gũkũ gwitũ Ndaragwa nĩ kũbamiagĩrwo nĩ riũa na gũtirĩ hĩndĩ tũhandaga kĩmera tũkagetha twĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩ bũrũri wa riũa na kwagĩa riũa ũguo ona tũkĩrehagĩrwo irio ici arehaga nĩ tũmenyaga atĩ ndokaga gũtũhaka tondũ ndarĩ hĩndĩ arĩoka atarĩ na irio tondũ nĩo ĩrĩa ĩno ĩkoragwo na riũa na ndĩgĩaga mbura ĩyo njega. Tũtirĩ maĩ ma kũrĩma, twenjaga marima, maĩ marĩa tũraheirwo ma mĩberethi tũtingĩhota gũkĩnyua na tũtuĩke nĩ tũkũrĩma namo. Oho maugĩte he bata atongoria manyitane na kũmarutĩra wĩra handũ ha ndũgamano mahinda kwa mahinda makĩrutana nguo mbere ya mũingĩ. Tũtige gũcambia mũndũ, tũtige kũigĩra mũndũ kĩgenyo atĩ nĩ gũtũhaka, ndarĩ gũtũhaka aratũhaka. Ici nĩ irio nĩ tũkũrĩa na tũrehera ingĩ no tũkũrĩa na tuge